Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ na itanathoma ithagumia. Mwalimu, karibu sana. Thank you. Ũrĩ oho? Ndĩho, ndĩho Timothy. Ĩĩ. Ciana no irathoma? No ndĩranora. Ndĩrahĩtũkire. Ona ũngĩthikĩrĩria ndĩndĩ akĩaria thikũ ici rĩ, ithe ndũraigua na tiganu na hau kabere. Tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ rĩmwe ndimũra kĩrathi rĩ, kũrathiĩ atĩa? Rĩu nĩ project areka ya thesis. Nĩguo graduate either mweri wa 9 kana akĩ graduate December. Ndũye mbere yaku na semester ĩmwe. Onawe ũkĩte wega mũno. No wega kuga ti gũcokera. Aca ti gũcokera, nĩ harĩa mwambanĩrĩirie arĩ tamu ĩmwe mbere. Koguo akĩ graduate wa 9 rĩ, wagĩrĩirwo graduate December. Ĩndĩ. Congratulations mũthuri ti Ndĩndĩ, twĩna mwarimũ gũkũ. Nĩ ngũkũhoera nĩguo ndũgakĩgwe. Tũgathoma kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, Thimo 3 kamũhari ka 7, Thimo 3:7 ĩroiga, tiga kwĩyonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku we mwene, wĩtigĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo mena hinya. Mũrimũ nĩ waigua hau gakwanja? Nĩ ndaigua ithagumia. Atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na ningĩ mahĩndĩ maku makoragwo makĩrĩ mega. Ngambĩrĩria na ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ, CPA Kamau Martin. Yes. Karibu sana. Asante sana. CPA. CPA Martin Kamau Mungai. Nĩ kĩ gĩkĩ? Tondũ ndũraga njitaga ageni rĩ. Ndirona kiugo gĩkĩ CPA, no nĩ kĩroneka mũno thikũ ici. Nĩ kĩroneka mũno thikũ ici. Na nĩ tondũ wa gũkorwo accountants kana atabania ndari nĩ macokete gwĩtambũra mũno na magatĩa wĩra ũyũ witũ tũkoragwo naguo. Nĩkĩo rĩu andũ especially doctors, engineers nĩ mendaga kwĩĩtania na ũrĩa mekaga. Na ithuĩ tũgagĩkorwo tũrekĩĩtania na ũrĩa twĩkaga. CPA Martin Kamau Mungai. Rĩu CPA rĩ, gũthoma tene rĩ, ya maca matarĩ aciare rĩ. Andũ ndaiguaga atĩ nĩ mekaga CPA. Ngaigua anga CPA K. Anga kwaria kana section ya ngai ithatũ. Nĩ ũraria ũhoro wacio? Nĩ cio icio, na ũgakorwo ningĩ wĩ na license kana marũa kuma thirikari meho maheanagwo nĩ Institute of Certified Public Accountants. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa atabania ndari Warĩ ũhoro wa Kenya, ISPAC? ISPAC. Rĩu Rĩu ithurano. Aya mena ithurano, ona ni ndĩrĩ o kuo kĩng'ang'aniro kĩu nĩguo ngĩtuĩke council member. Yes. Karibu sana. Asante. He handũ ndĩrakorete talent center ĩmwe yanyu. Rĩu ndĩrakĩrwo ũyũ, I think there is a lady from Nakuru. Anga aretha gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Wa ISPAC. No wega? Yes. Ndinakonda nyita rĩ, no ndĩraigua rĩu koguo ndĩrerwo atĩ kwĩna ithurano ta icio iragĩthiĩ na mbere. Yes, kwĩna cio. Na CPA mũndũ athomaga mĩaka igana? CPA, Kana nĩ CPA rĩrĩa twagĩthomire tene rĩ, yakoragwo ya minimum of 3 years na maximum of 9 years. Ũngĩkorwo ũremetwo gũbuzu mĩaka ĩyo 9, mũndũ eragwo agerie ũndũ ũngĩ. No rĩu wagĩthoma ĩyo mĩaka ĩyo 3 rĩ, ũgakĩheo kĩ? Ũgakĩheo title ĩyo. After wacoka wa register na kĩama kĩu kĩa ISPAC. Thank you. Ningĩ twĩna CPA Wangeci wa Rũũ. Karibu sana. Asante. Ũrĩ ho Wangeci? Ndĩrĩ ho. Yes. O kũrĩa Kĩrĩnyaga? O kũrĩa Kĩrĩnyaga, Mwea. Kwatuĩka atĩ nĩ kwĩna industry, kwĩna industrial park nyingĩ mũno kũndũ kũu. Mwea gũkũrĩte mũno, Kĩrĩnyaga as a whole, ona Mwea no tũrakĩgeria. Yes. Mwatũgũithirio na kaũndũ oro kamwe. Karĩkũ? Nĩ kwarĩ nyamũ yũke, yarĩ Kemri yũke. Na ndio harĩa mwakinyirie, na nĩ yarĩ ĩgĩe na university, ĩgĩe na mũkawa, ĩgĩe na thibitarĩ, ĩkaigana. Mũkiuga atĩ mũkwenda nyũmba. Twe atongoria aitũ nĩ megũgĩtwĩra, tondũ ona andũ a Mwea nĩ marenda kũmenya mũno mũno mũno. Nyambe kwanza ndĩkĩmageithie mũno o kũrĩa marakĩndorera marĩ. Na mami mami anjĩrire atĩrĩrĩ, Waihũra, ndoka gũkũ ĩ, tũgerie gũthathaũra budget ĩno wega maelewe, tondũ rĩmwe nĩ tũhũthagĩra ciugo makarigwo nĩ atĩa tũrauga. Wenda kuga tũtigatuĩke technical? Eh, tũtigatuĩke technical. Kotanaririkanĩa mamu atĩ ĩno nĩ Kĩmũrĩ University. Ndĩmwĩrire ĩno nĩ university, na ndamwĩra atĩrĩrĩ, onake no harĩa atamenyaga, tondũ onake nĩ akoragwo na budget. Tondũ ta rĩu ndĩngĩthiĩ gĩcagi ndĩmũtigĩre tũbeca, anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ ndĩrarĩha kĩama, nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngwĩka atĩa, ageka ithabu rĩake, akanjũria, mbeca ici wandigĩra rĩ, nĩ ikũhota kũrĩha nyongerera? Koguo ngamwĩra ĩyo nĩ budget, tondũ budget ĩkoragwo ĩ plan kana estimate, ũkauga mbeca icio nĩcio njetereire na mahũthĩro makwa nĩ maya. Rĩu ũkeuria atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ kũhota kũrĩha mahũthĩro maya? Ũngorwo mahũthĩro nĩ maingĩ gũkĩra mbeca iria wetereire ĩ, hau nĩho tũhũthagĩra gĩthũngũ tũkamera nĩ deficit. Rĩu nĩ tũgũthiĩ tũgĩthathaũraga, na tondũ twĩna prof haha ĩ, nĩ tũkũmwĩra wega, tondũ niĩ nĩ ũkĩũĩ mũno mũno niĩ ndĩ mwena wa magoti na finance bill. Na Martin, atĩ wathomithirio mũthuri? Ĩ, professor nĩ athomithĩtie kũrĩa university maũndũ-inĩ ma economics. Nĩ ciendaga cikagwetwo? Ĩ. Tondũ kwĩna andũ marauga thesis. Ĩ, yes, rĩu rĩ, na nĩ wakĩona andũ Thesis. Na andũ arĩa aragĩthomithia nĩ wakĩmaigua ũrĩa makĩhingũkĩte meciria. Ĩ. Itanoka kũrĩ professor rĩ, kaũndũ kamwe ndĩrapikire kuma kũrĩ ithurano kĩu kĩanyu Facebook, atĩ twĩna kĩndũ mwarimũ, andũ 35,000 mekĩte, no arĩa registered anga no kĩndũ 1,000 kana kĩndũ. Ndũĩ kaũndũ kau ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ, why angĩkorwo mwĩna andũ acio certified 35,000, no arĩa atĩ ndiũĩ kana nĩ certified, no ũtũthererie atĩ nĩ 1,000 na magana anga maigana ũna rĩ, nĩkĩ kĩu? Ĩ. Nĩguo Reke. Tũtigakorwo rĩrĩ mwarimũ atĩ twĩna andũ gũkũ no hihi matikinyĩtie ikĩro cia Ikĩro. Ĩ. Rĩu ngũthathaũrĩre hau ĩ, currently arĩa registered nĩ andũ makĩria ma 38,000, na within acio registered nĩ kũrĩ arĩa rĩu arĩa gĩtego kĩrĩa ndĩ rĩu practicing members. Acio nĩ andũ arĩa ta Wangeci haha CPA mangĩhota gũcaina mathabu, na nĩguo ũcio less than 2000. Ũrauga atĩrĩrĩ, registered there are 38,000? Yes. No. Practicing. Arĩa practicing nĩ ngiri? Nĩ ngiri kĩndũ igĩrĩ. Okay. Ĩ, rĩu hau rĩ, Tũkwendaga kũmũhe agenda, atĩ mũgĩgĩka kambĩni, arĩa 36,000 magakĩririkana Kĩmũrĩ kana atĩa, mwarimũ? Nĩguo. Ĩni. Nĩguo. Mũtithomete gĩthomo kĩiganaine? Tũthomete o gĩthomo kĩiganaine. Meciria macio nĩ maũndũ marĩa hihi mabatiĩ gũkorwo magĩtongoria. Na ndĩronire atumia nĩo anga mararũĩra itĩ ici nene. Atumia Marĩ nĩo chairperson, no atĩ ti chairman. Thikũ ici tũtiragũagũa. Atumia nĩo twĩkĩrĩire Tũramera igũrũ. atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, what a man can do, a woman can do better. Tũtiragũagũa. Koguo nĩ mũraikĩria ngaro ya Naikuru. Kana kwĩna no nĩ igũrũ aingĩ. Akĩ ndwona nĩ nginya chair, ndwona ti ũmwe. Ti ũmwe, nĩ Arĩa atatũ. maretia chair atatũ. Oh. Yes. Mwamwona-rĩ, mũrĩkĩmera moke. Prof, karibu sana, geithia andũ Thank you a mũno. kũrĩa Karatu. Ya kũrĩa Karatu. Nyambe njuge nĩ Professor Peter Mũrĩu, na noraga andũ kũrĩa University ya Nairobi kĩndũ gĩkoniĩ finance nĩ mathabu na gĩkoniĩ economics. Economics nĩ ũhoro wa uchumi. Nyambe ngeithia andũ a Karatu ũrĩa wanjĩra ndĩ mũndũ mũthũngũ augire charity begins at home. Ngumo ciumaga na mũciĩ. Nĩguo. Nyambĩrĩre Karatu, ngeithia andũ aitũ me harĩa Kuri, na ngeithia andũ a gũkũ gwitũ Garden Estate Thome, na njoke njuge kũrĩ andũ ndĩritũ mamwĩroragĩra mũno Kĩmũrĩ, me kũrĩa London, Hamani Gatahi na Bernard Njoroge na Engineer Martin Macharia. Na harĩ mũndũ ũrathekirie mũno akĩnjĩra atĩ mathikĩrĩria Ndĩndĩ Nyoro mona ũrĩa ahingũkĩte, marerana ĩ ũngĩgĩcemania na ũrĩa ũmũhingũrĩte. No na ndĩri twacoka gũkũ gwitũ kuongerera degree ĩngĩ rĩ, mũtirona nĩ acenjetie mũno. Ũratwĩrire mũndũ ambaga kũnyihia marakara. Ĩ, mũndũ ambaga kũnyihia marakara. Njoke njuge nĩ ngenete mũno nĩ gũcoka handũ haha, na njuge gũkũ Kĩmũrĩ niĩ no kuheanaga ũgĩ wakwa tũhũ, na gũkũ nja nĩ ndĩhagia na ngarĩhia wega. Ta rĩu ngoretwo ngĩruta wĩra wa mĩeri 8 wa Africa Development Bank, na nĩyo bengi nĩ ta World Bank ya Africa. Wĩra ũcio ndambirie mweri wa 9 na ndĩrarĩkia mweri ũyũ tũrĩ wetano, nĩgetha tũkorwo na gĩikaro kũrĩa bũrũri wa Cote d'Ivoire, nĩkuo headquarters, kuma mweri 26, kũrĩa ngathiĩ gũ present wĩra ũcio ngoretwo ngĩruta. No ngoretwo ningĩ ngĩrutĩra andũ metagwo World Bank, na no njĩrĩga kũrutĩra andũ metagwo United Nations, UN Economic Commission for Africa. Njuge andũ aitũ mathigathigĩrie itĩ, mathikĩrĩrie ũrĩa tũkũmohĩgio ũmũthĩ, ũndũ ũkoniĩ budget ĩno ĩrathomwo mweri ũyũ tũthiĩte. Na njoke njuge nĩ ngenete mũno Ndĩritũ nĩ ũndũ wa ũkĩnjĩtĩra mũrutwo wakwa haha Martin, ndikuĩ nĩ ngũmũkora. Na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũkĩnorete mũndũ ĩ, no ũkona nĩ arathiĩ kĩro. Ĩ, na wagĩta Wangeci tũgagĩkena tondũ twĩna mandũ ma Kĩrĩnyaga. Na njĩraga Wangeci ndũgatinde ũririkanĩte atĩ nĩ Kĩrĩnyaga ũraria, ũkaria tu o Kĩrĩnyaga. Na hena mũthuri nĩguo kwanza nake arauga mandũ ma Kĩrĩnyaga nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga, ti Nĩ andũ- mandũ. Nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga. Andũ ma Kĩrĩnyaga. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Nĩ kwarĩ na anake na nĩ ciana citũ makĩrĩ bara nĩ ũndũ wa finance bill ĩrĩa ĩrĩga. Rĩu rĩ, angĩkorwo na mwana ndũkĩmwĩre oke kwĩna university haha na kwĩna arutani tũranie ciũria, na ũmenye wĩna arutwo aingĩ ũmũthĩ rĩ, mwarimũ rĩ, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ngotho, etagwo Francis Ngotho Maina. Nĩ Francis Ngotho Maina? No. Aca. He's the deputy director of communication, State House. Oh. Thingira njĩra atĩrĩrĩ, ehe, abrona inyũkai thĩinĩ wa university. Atĩrĩrĩ professor, tũkĩambĩrĩria kaũndũ kahũthũ mũno, budget ĩno rĩ, ĩ nĩguo tũhote Wangeci no gũtũingĩrĩria magoti marokĩra kũ, Martin nake no gũtwĩra na kũringana na ũrĩa marakĩona, na kana nĩ maheanire submissions cia kuga atĩrĩrĩ, okay, kwĩna budget making process. Ira ndĩrathikĩrĩirie Badi, ndamũrora rĩ, ndĩronanga nĩma nĩ atweheria kũrĩa kũraihu ta aracokire gũkũ thĩ hanini nĩguo andũ aitũ manyite. Rĩu rĩ, mwarimũ rĩ, ũrakĩhete assignment ũnjĩre kana nĩguo. One, andũ aya marandĩka budget rĩ, mekwendwo moke kĩrathi gwaku rĩngĩ, tondũ matwandĩkĩire 178 pages. Budget policy statement page ingĩ nĩ 178, nĩyo mwĩnayo kana tiyo? Ĩĩ, nĩyo. Haya, two, target revenue collection nĩ yarĩ nĩ 3.516 trillion. Kwa hiyo nĩ ordinary and appropriations. Expenditure rĩ nĩ 4.3 trillion, mwalimu. Deficit 759 billion. We borrow external 213, domestic tukombe 546. Debt ĩno ĩgwetagwo ũguo andũ mtoto makauga gũtirĩ anga arĩa angĩ, debt 11.2 trillion. Rĩu mwarimũ, haha nĩho ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ our debt 11.2 trillion is 69% of our GDP. Correct. No ndathiĩ ngĩgĩa ngĩte mũno. Ndahete wĩra. Revenue targeted rĩ, ĩrĩa twĩrĩga rĩ, yarĩ anga 2.8. Ĩtiguo? Ya last year mbeca iria twarogotire nĩ KRA yarĩ 2.47. 2.47. Ĩĩ. Rĩu maratarget kĩ nĩ gũtwĩra? Maratarget 3.5 icio wagweta. So deficit Na 1.5. magaikũrũka hanini mona ta itekuoneka rĩ, marambia karũgano ga 2.8. Rĩu so maragũithagũithia, tondũ nĩho ndĩrona haha karũgano ka rĩrĩ kũrokire atĩa, kũratuĩka ningĩ nĩ 2.8, koguo twĩna deficit ya 1.5. Nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũbanjetaga kĩrĩa tũtarĩ? Tondũ twauga twĩna ĩno ya 4.3 trillion rĩ, neno ugire tũkongania 2.4 rĩ. Bilioni ici 400 ikuma. Anyway, ndakiuga ũguo nĩguo mwarimũ ndũgakĩonekete mũrutwo nĩ mwega gũkĩra mwarimũ. Rĩu mwarimũ tatwĩre atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ nĩguo aruta andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩmũrĩ manyite budget statement ĩno rĩ, nĩ njegega ĩ kana nĩ njũru gũkĩra ĩrĩa yatũmĩte anake maumĩra barabara? Anake ona matiaumĩrĩte nĩ ũndũ wa budget, maumĩrire nĩ ũndũ wa finance. Finance bill. Na nĩ ngwenda gũtarĩria indo icio igĩrĩ harĩa itiganagĩra. Njuge kũrĩa bunge rĩ, nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya budget, na budget rĩ, ĩroraga mahũthĩro. Nĩyo expenditure, ĩroraga mahũthĩro tu, na nĩyo ĩratongoragio nĩ mũheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na ndagĩka ĩno ĩratongorio nĩ mũheshimiwa Sam Atadi. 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 Komiti ĩyo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrora mahũthĩro, na ona matiũragia kũrĩa ikauma. Iyo nĩ makauga nĩ ici, nĩ ici, nĩ ici tũrenda gũtũmĩra, gĩkĩ tũrenda gũtũmĩra, gĩkĩ tũrenda gũtũmĩra, no matiũragia kũrĩa ikauma. Marĩkia kuga kĩrĩa mangĩtũmĩra rĩ, bunge nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya finance, finance committee, ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro etagwo Kuria wa Kĩmani. Kuria wa Kĩmani. Rĩu rĩ, budget committee yarĩkia wĩra rĩ, ĩikagĩria ĩno ya Kuria wa Kĩmani na ĩmenye kũrĩa mbeca iku. Harĩa andũ maritũhagĩrwo rĩ, nĩ haha he kamĩtĩ ya Kuria Ya Kuria wa Kĩmani. Hau nĩho andũ maritũhagĩrwo. Ĩno ya budget rĩ, ĩno ya gũthondeka budget rĩ, thĩna wayo nĩ ũmwe, nĩ ũraigua gwĩthima nguo ĩtangĩkũigana. Ũcio nĩguo thĩna wa Kenya. Thĩna wa Kenya ona ti revenue problem, thĩna wa Kenya ti mũrogotere wa mbeca. Thĩna witũ nĩ gũtũmĩra. Nĩ ũrona mũndũ wĩna ma credit cards, atĩ waingĩra handũ no gũswipe, gũswipe, na itiragũtura. Hau nĩho tũkoragwo. No nĩ thirĩ. Nĩ thirĩ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ikinye 4.3 trillion, na nĩho thĩna witũ na nĩho kĩzungumutire, nĩ atĩ rĩu nĩ ta gwaku nyũmba, budget yaku ya last year rĩ, yarĩ ya 10,000. Mwaka ũyũ rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrecirĩria he indo cihaicĩte cigana ũna rĩ, reke njĩkĩre ya 20,000. Haya, mwaka ũyũ wagĩkinya rĩ, ũgakĩgeria gwetha. Nĩwona rĩu nĩwathondeka budget, ithe to nginya ũgethe mbeca. Wathi mwena wa mĩethere mbeca rĩ, ũkona o 7,000 tu. Rĩu kĩrĩa kĩrakũgia rĩ, nĩ kũrĩa 13,000 ikuma. Ũgũka ũgakomba ngeci, ũkamwĩra nĩ next week. Next week ũgathiĩ ũgakomba matinio, ũgoka ũkarĩha wa ngeci. Tondũ nĩguo tũkombaga cia mĩcara. Rĩu ĩ, ndawa ya na nĩ ndaugĩire haha rĩngĩ rĩ, ti kuoyaga budget ta rĩu ya last year, ĩrĩa yaregirwo nĩ Gen Z, yarĩ ya 3.9, 3.93. Ndawa nĩ gũthondeka zero budget. Zero budget nĩ ndũ? Zero budget rĩ, na thĩinĩ wa budget policy statement ĩno ĩna page 178 rĩ, thĩinĩ wayo nĩ marĩtie ũhoro wa zero budget. Zero budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ rĩ, ũgatiga kũrora atĩ budget ya mwaka ũcio wathirire yarĩ ya 10,000. Ũgaikara thĩ ũkambia zero, ũkauga atĩrĩrĩ, ciana nĩ ndĩracenjirie thukuru, na kũrĩa marathire rĩ, mararĩhio ũũ. Ũkoya karamu na karatathi, ũkauga gĩthomo mwaka ũyũ nĩ ici. Ũkarora kũrwara rĩ, ti ũndũ ũngĩhota gwĩcirĩria atĩ nĩ ũkarwara. Kwĩgereria. Kwĩgereria, ũkaiga kando cia ndwari ta ici, ũkoya kĩrĩa nacio matonyo nguo ingĩtũmĩra ta cigana, ũkandĩka. Kautaga bũrũri ta ici cia wĩra. Ĩĩ, nĩ ta ici, ta ĩno yaku ya kuma kũrĩa Ngeretha. Wende gũtũma kamũcara gaka. Nĩ nĩ ngĩmenya ona no ĩkũrehagĩra na ndege agĩũka. Rĩu rĩ, ũgacoka ũkarora okorwo nĩ irio rĩ, nacio irio tũngĩtũmĩra ihana, ciana imwe nĩ irathire boarding, koguo rĩ, gũkũ mũciĩ tũtirabatara irio nyingĩ, ingĩtũmĩra cigana ũũ. O kwĩ koguo budget ya rĩrĩa ciana ihingĩte na rĩrĩa itahingĩte. Ĩĩ, ĩyo nĩ korwo ĩ tofauti. Yes, ũgeka mathabu macio ũtekũrora budget ya mwaka ũrĩa ũngĩ. Irio na 10,000 ndũramĩciria, tondũ na hĩndĩ ĩyo rĩ, no ũkorwo na atataguo na arĩa angĩ nĩ maceraga mũno. Koguo ona no ĩkorwo order yarĩ 10 no ĩnyihe. No ĩnyihe. Oh. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga zero budgeting. Koguo thirikari rĩ, yagĩrĩire ministry makwĩra department atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ twandĩkĩrei nĩkĩ na kĩ na kĩ mũrabatara, makandĩka. Yathiĩ he director akauga eheriai gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, ici nĩ luxury. Luxury nĩ indo rĩrĩ, Atĩ mahũa, ĩĩ, cai, mahũa, cai mandathi. na tũ scones. Ici rĩ, nĩ tũkinyĩte hingo ya kwĩnyitia mũthiori, tondũ twĩna mathirĩ maingĩ mũno tũrarĩha. Ona inyuĩ thabarĩ kanjai. Ona thabarĩ rĩ, ũthiĩte mũno rĩ, Nairobi rĩ, ndũkinyage Ruiru no kauga nĩ ũraumire nja ya Nairobi. Rĩu rĩ, ũgathiĩ department iria ĩngĩ, ministry iria ĩngĩ, ũkauga rehei mahũthĩro manyu, rehei mahũthĩro manyu. Nao arĩa anene director rĩ kũrĩa ministry makauga gĩkĩca gĩkĩca gĩkĩca. Rĩu kĩrigĩrĩrio rĩ, nĩ mũgũtara muone mũrabatara kĩ. Rĩu hau nĩ treasury Rĩu, finally. Tondũ nĩguo yume mbunge rĩ, yumaga kũ? Rĩu rĩ, budget ĩthondekagĩrwo National Treasury. Okay. No National Treasury rĩ, tiyo kĩhumo kĩa mahũthĩro, nĩ ministries. O ministry rĩ, yathondeka budget yao rĩ, tuge ministry ya ũrigitani, mathondeka rĩ, ithuĩ gũtikĩrĩ nginya director wa medical services na report ya gwĩ PS, permanent secretary, na andũ ake arĩa me kũrĩa thĩ. Mathondeka rĩ, director akanja kanja kĩrĩa ona rĩ, akane PS. Oh. PS wa health rĩ, agaikĩria wa Rĩu Muthoni. Ĩĩ, agaikĩria rĩrĩ Kiptoo Oh. wa National Treasury. Rĩu ministry rĩ cio Nake wacira. Ĩĩ, ĩĩ. Nake agaikĩrio Kiptoo. Agaikĩria Kiptoo. Wa energy. Ĩĩ, o ũrĩa ũngĩ, o ũrĩa ũngĩ rĩ, magaikĩria Kiptoo. No nĩ waigua budget ici ciambĩtie harĩa thĩ, nĩwona? Ciambĩtie departmental. Ona no metie tũra department, ona no metie tũramu, merwo atĩrĩrĩ, karamu kau rĩ, andĩkai o kamwe tu kau mũretia ka goro ga PS ga gũcainaga, inyuĩ mũrĩtũmagĩra biki, tandĩkai hau. Wona rĩu rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩrĩ zero. Na akorwo nĩ kwenda kagoro ta wĩgũrĩre. Wĩgũrĩre. You see, okorwo nĩ thabarĩ, nĩ gũcemanagia mĩkawa rĩ, thirikari nĩ ĩrĩ mĩkawa nginya haha ũtari. No ndakĩonire ona ministry rĩ, ĩgũtikorwo na boardrooms. Ĩna boardrooms. No ĩrote tũtigũthiĩ mĩkawa, no mũtũmĩre boardroom, mũkagayana, mũgecendio. Ona no mwĩrwo atĩrĩrĩ, na matigakĩhũre, tondũ rĩrĩa mahete wĩra wa consultants nĩ mandũ ma Mombatha na magakĩndĩha o wega o mũthenya. No gũtuĩke atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ no ũrutĩrwo na mĩkawa ĩno ĩ Nairobi ya thirikari. Ta Ona ũtarĩ. haha Kenya School of Government rĩ, haha 118 rĩ, ĩ ndũrahona Rwakabete? Ndahona. Haha hakĩrĩ na mũkawa mwega Kenya School of Government wa thirikari. Mũtithi kũu mahota gũkiuga rĩu kuma hau nĩho ndĩikagie. Rĩu rĩ, mathabu macio mothe mekwo rĩ, cigĩcoka gũkinyĩra Kiptoo rĩ, ona mũgĩkĩona mũtirabatara 4.3 tiririoni, muone mũrabatara 2.5 tiririoni, na nocio KRA ĩrarogota. Noguo nĩguo Mwai Kibaki ekaga nyamũ ĩtagwo balanced budget. Nĩguo ithiĩ kũrĩ ataramu akwa a magoti rĩ, na nĩ wega mwĩre andũ mũno specifically meharĩrie kĩ, tondũ kĩũria kĩroria nĩ gũkuongererwo kana gũtikuongererwo. Nĩguo nyambe ndĩkanie nawe rĩ, nĩkĩ ta rĩu ngĩrora na ndiũĩ kana Ndiritu wa Mũrĩithi nĩ agũkĩhota, na nĩ wega ũkĩmwĩre aribote thĩinĩ wa Kĩng'ang'a University ũrĩa areka. Nderĩgĩte kwaria kuma atuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ũngania wa igoti, ũmwĩre chancellor nĩ ũngĩmwĩrire nĩ abatiĩ gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Angĩkorwo ũguo ũragweta mĩaka ta 10 kĩrĩa KRA ĩtangetaga ndĩkinyagia rĩ, twagaga kũbudget hau ikinyagia nĩkĩ? Taguo wauga, tauga tũnganie 2.4 trillion. Yes. No mararĩ ambitious mũno na ngwĩciria ciũka kĩndũ 3 point kĩndũ tu ũguo. Ici ciuma kĩka ciuma no maracoka na thĩ, maracoka Maroka 2.8. 2.8, eh? Koguo twaria ũhoro wĩ kĩndũ 400 birioni. Rĩu koria atĩrĩrĩ, angĩkorwo KRA ĩhihĩte biũ ĩrongania 2.8 trillion rĩ, why not budget ĩno? Ningĩ gacoka gatuĩka atĩ budget itũ rĩ, ĩ combined, atĩ nĩ budget ciothe cia mabũrũri ma East Africa. Yes, nĩ ũhoro wa ma, na nĩ twĩrĩga kuga haha rĩrĩa twĩrĩga twĩna Wangeci, nĩ twĩrĩga kuga ũguo. Thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ngoretwo ngĩrutĩra mabũrũri ma Afrika rĩ, kuma mweri wa kenda rĩ, ndĩraroraga ũhoro wa nginya ũrogoto wa magoti na kũrĩa mbeca ciũragĩra, tondũ wĩra ũyũ ũrarĩ wa advise mabũrũri ma Afrika, ndĩmatare atĩrĩrĩ, ũrĩa mangĩhota kũmobilize resources, mbeca iria ci thĩinĩ wa Afrika, ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Afrika, tũtigane na gũkombaga kuma nja. Na ũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, governance Governance, governance nĩ maũndũ ta corruption, ona government effectiveness. Corruption rĩ, na nginya African Union nĩ mambirie mwena wa kũrora kũhũrana na corruption rĩ, ĩ ũhoro wa Africa ng'ima nĩ atĩ nĩ tũbanjetagĩra corruption. Tuka ona mwanaigua nginya ma president Twĩragwo budgeted corruption. Budgeted corruption, na ibudgetagĩrwo harĩa kĩhumo, harĩa ũiguire harĩa waigua ngiuga ũhoro wa Atĩ, budget. nĩ harĩa gĩthwainĩ. Gĩthwainĩ rĩ. Hau nĩho indo ihatithagio. Tekĩra he kabaraga gakwo gwitũ ka 5 birioni cigekĩrwo ha? Ikahangĩrwo hau. Cikahangĩrwo hau. No rĩu bara ĩyo mũgagĩtũra mũragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ tũtakĩmĩonaga cihangĩte nĩ budget ikora ona twanakĩrwo Sorry, atĩrĩrĩ, on paper no athiĩ 30%. Ground gũtirĩ. Ta rĩu ngĩeheria 30% ya budget ĩno itũ rĩ. Bethe nĩ mbeca cigana icio? Na ndĩna ndarĩ ta ndarĩrai. 30% ya 4.3. Icio nĩ Tondũ inyuĩ ataria mathabu rĩ, ta ndarĩrai mũkĩnjĩre 30% atĩrĩrĩ. of 4.3. 4.3 trillion rĩ, 30%? Nĩ 1.29, 1.3. So 1.29, 1.29 trillion. Ũngĩeheria he Cithiaga he budget mĩhuko ya ĩno arũme. Ũngĩeheria he kĩrĩa rĩ, ũngĩeheria icio thĩinĩ wa budget rĩ, cigũgĩũka kũiganana na kĩrĩa KRA ĩrarogota ũngĩeheria. So ĩyo na ingĩga ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ zero budget. Ĩ nĩ tondũ rĩu rĩ, ikoragwo arĩ budgeted. Tereke nyambe Thank you. ndeithĩrĩrie mũnene witũ njuge atĩrĩrĩ. Ĩ Wangaci. The reason mareka ũguo kana gĩtũmi kĩrĩa mareka ũguo, na nĩ wauga kiugo kĩega, nĩ budgeted corruption, nĩ rĩrĩ, nĩguo mahote kũiya. Na ndiretigĩra ngiuga ũguo, tondũ waihũra ndũngĩhota kũbangĩra kĩndũ ũtarĩ. Na ngĩhingũra opening remarks nĩ njugire atĩrĩrĩ, ona mami angĩmenya ndamũhe 2,000 kana 5 kana 10, nĩ akoragwo akĩmenya mabataro makwa nĩ maya na maya, no na citikũigana akanjĩra nyongerera, kana ngamwĩra, "Mami, amba ũtigane na gĩkĩ nĩguo mbeca icio cigane." No rĩu kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo ĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩrwo nĩno tũrarĩrĩria rĩ, nĩ irigo. Na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Tondũ wa rĩrĩ, marenda moke ta rĩu finance bill rĩ, reke nyambe thome haha. Prof haha nĩ egũtwĩra ũmũthĩ nguire nginya constitution article 220 ĩrauga atĩrĩrĩ, "Budgets of the national and county government shall contain estimates of revenue and expenditure, differentiating between recurrent and development expenditure." So it can only be kana ĩngĩkorwo ĩ budget ũngorwo nĩ ĩratuonia atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa twetereire kana kĩrĩa tũrona nĩ tũkuona, no nĩguo tũkũhũthĩra kĩgĩna kĩu nĩguo tũhote ona ithuĩ kuona atĩrĩrĩ, nĩ matũ kana matuonia mbeca ici ĩ, magatuonia tũroya ici he taxes kana ici ũũ ũũ ũũ, na tũgũcihũthĩra ũũ ũũ ũũ, nĩkĩo gĩkĩ kĩratigara. No rĩu maroka magatũhe in bracket, magatwĩra atĩrĩrĩ, aya tũra expect this is what we will get. No gwakinya nĩ expenditure, to ũguo auga rĩ, mabangagĩra matakũmenya mbeca arauma nakũ, tondũ marenda mekĩre indo nyingĩ biũ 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 hau cia kuonania nĩ mahũthĩro, nĩguo mekĩra indo icio nyingĩ rĩ, manjie kũmwĩra nĩ tũrenda rũni. Tondũ wa kĩ? Makanjia kuoya rĩu irigo loans, tondũ nĩ mambire moka ma matũhinga maitho, tondũ ndĩra expect one no mokire makĩmĩta finance bill rĩ. Tũngĩthiĩ constitution article 221 yugaga, "At least 2 months before the end of each financial year, the cabinet secretary responsible for finance shall submit to the National Assembly estimates of revenue and expenditure." But no twakinya harĩa maheanaga kĩ expenditures, tondũ nĩ marenda makorwo na avenue ya kũiya a Kenya. Koguo tukauga in the first place rĩ, niĩ ngauga this thing kwanza, ĩno finance bill nĩ unconstitutional na nĩ illegal, tondũ maratũrehera mahũthĩro no matiratuonia kũrĩa mbeca irauma, nĩguo rĩrĩa yathiĩ yahĩtũkio mbunge rĩ, manjie rĩu gũkomba mbeca nĩguo magĩe na avenue ya kũiya a Kenya. Koguo nĩguo ngendaga kuma hau ũrauga marabangĩra indo mategũtwĩra kũrĩa irauma. Ta korwo nĩ mokire mbunge matũigĩra, no ta rĩu tũraheo finance bill, nĩo marenda gũthiĩ gũsubmit ĩthiĩ ĩhĩtũkio, no rĩu matiratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ finance bill yũkagĩra rĩrĩ, toguo ndakwĩra waihũra, no ũkorwo mũcara waku nĩ 1 mirioni kana nĩ 200, mabataro maku wekĩra ĩ. Gwĩtwo harambĩ. Nĩ example ndĩraheana, icio ti cia anagi, nĩ example. Haya, nĩ woka wekĩra wona atĩrĩrĩ, mũcara wakwa nĩ 200, haya mabataro makwa nĩ 300, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ti to nginya wambe ũrore rĩu rĩ, nĩ kana nĩ nguona handũ hangĩ ha kuongerera mbeca ĩ, kana nĩ mahũthĩro makwa ngũnyihanyihia. Rĩu finance bill ĩrehagwo ya rĩrĩ, nĩ ya gũkava, makauga atĩrĩrĩ, mahũthĩro maitũ nĩ maingĩ gũkĩra revenue ĩrĩa tũrenda, koguo no nginya twetherere ũrĩa tũkuongerera mbeca nĩguo tũkinyie harĩa balance, tondũ balanced budget toguo nĩ atũ explainĩra na ndigũcoka ho, nĩ a explain nginya ũhoro wa zero based budget. Twendaga rĩ tuonie ici nĩcio mbeca iria twetereire, mirioni 3, na mahũthĩro maitũ nĩ mirioni 2, koguo nĩ tũratigwo na mbeca, kana nĩ mirioni 3 na mahũthĩro maitũ nĩ twahota kũmanyihanyihia moka mirioni 3, koguo twĩna balanced budget. No rĩu thirikari itũ ĩkaga atĩa? Ĩgũka ĩmũrũndĩre ma expenses kana mahũthĩro, mũrũndĩrwo maingĩ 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 maingĩ, no matiramwĩra atĩrĩ mbeca icio ikuma kũ, nĩguo mũmahe ka avenue ga gwĩka atĩa, ga gũthiĩ gũkomba ma illegal debt kana mathirĩ, makamwĩraga tũrakomba tondũ budget itũ rĩ anga ĩrarĩ deficit kana ndĩrarĩ njiganu. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, na ndikwenda gũ preempt, tondũ Kenya Christian Professional Forum ĩrĩa ndĩ part yayo nĩ maratwarire petition igoti-inĩ ya gũ challenge, tondũ tũrauga nyamũ ĩno ĩ nĩ irigo, na ndikwenda gũ preempt, na nĩ irigo nĩkĩ? Tondũ mũratũrehera expenditure no mũtũratũrehera income, nĩguo ithuĩ twarorania tuone atĩrĩrĩ, nĩ kĩ na kĩ na kĩ tũngĩka. Rĩu nĩ mwanjia gũtũrehera ũhoro wa deficit na mũtirĩ mũratũrehera rĩrĩ income na expenditure to compare, mũratũrehera mahũthĩro peke yake nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene kĩrĩa kaĩ tũreũria. Kinya andũ ahonoku mathiaga igoti-inĩ? No kinya tũthiĩ tondũ tũratetera wanyonge. No atĩrĩ, nĩ maheanĩte petitions? Nĩ maheanĩte nĩ mugĩte Ĩ, igoti-inĩ. Petition no tige na igoti-inĩ. Ehe. Hĩndĩ ĩno ya budget ĩgũtigana submissions. Eh, tumewapatia. Nĩ mũgĩte atĩ ũũ nĩguo rĩrĩ, mũreciria? Eh, hiyo tumeipeana na actually we submitted it, ona ogo nĩ werorire news nĩ watuonire last week. Rĩu na nĩ tũrasubmit. Rĩu tiga tũrauga igoti atĩrĩrĩ, ya ũrĩa mũngĩciria budget ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana. Yes. Oh. Rĩu tukauga atĩrĩrĩ, ambunge rĩ, no ithuĩ, niĩ ndikĩrĩ mbunge na ndarĩ mbunge nda prof ndarĩ, no aya mbunge itũ nĩkĩo tũkaha tũkamerethera ũrĩa tũreciria, no nao makinya harĩa rĩ, sorry to say rĩ, aingĩ ao nĩ matumbocrats. Mũndũ athiĩ aheo kĩndũ egwĩka ũrĩa arerwo, no Ndũgũkĩhũrithia. ti ũrĩa kwagĩrĩire. Hatirĩ, reke tũmere ma, reke maigue ũrĩa kũrĩ. Ko tangĩkiuga tu rĩrĩ nĩ incompetent. Tumbocrats, na unajua incompetent no ukorwo tondũ ndũramenya, no tumbocrats haingĩra nĩ handũ mũraheo kĩndũ nĩguo mũhĩtũkie kĩndũ irigo rĩ, nĩkĩo tũtingĩtiga kũmwĩta tumbocrats. Atĩrĩrĩ, Martin, Ĩĩ. Atĩ maita maingĩ nĩ tũfokacaga mũno kũrĩa national, no nĩ njũĩ mbara ĩngĩũka ya division of revenue, ũgakorwo ici nĩcio igũtigwo kũrĩa rũgongo, no gwacuka atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa counties kwanja kuga atĩ nĩkuo rĩu kwaganu makĩria, atĩ arĩa tondũ kũrĩa matũra-inĩ rĩ gũtirĩ rĩu a Wangeci. Rĩu nĩ nyende kũigua ka Wangeci nĩ akwandĩkĩra petition kũrĩ county government yake ya Kĩrĩnyaga. Nĩ kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ Embu? Mwea. O, Mwea nĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga, Mwea. Ĩ, kwa igũrũ kwenda kũmenya rĩu nao naĩ matikagana na finance bill nao ciao kũrĩa thĩinĩ wa matũra-inĩ, atĩ onaguo waganu ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno kũrĩa. Ĩĩ. Rĩu thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, tondũ ta mwaka ũyũ na nĩ ũririe kĩũria atĩ twĩhotore kana nĩkĩĩ gũgũthiĩ, na no njĩre akenya atĩ no mũhaka twĩhotore, tondũ expenses ndikũmĩta budget, tondũ budget nĩ ĩkoragwo na mĩena ĩrĩ, ĩ mĩena ya mahũthĩro na kũrĩa mbia irauma, nĩ 4.2 trillion, na last year ĩrĩa twaregire rĩ nĩ 3.9, so nĩ wakĩona already hau hena kĩndũ gĩgwĩtwo gathĩna hau. Na ũrĩa mwarimũ wakwa prof auga atĩ ndũngĩhota gũbangĩra ũndũ, we wambaga gwĩciria mũcara waku nĩ mbia cigana kamũiria uge mahũthĩro. Ndũngĩambia atĩ mahũthĩro arabu uge mbeca cikuma kũ. No ĩyo nĩ government na no ĩke ũguo, no ningĩ ũrĩa Kibaki ahotaga nĩ ahotaga gwĩka atĩ kũ match between budget na, I mean, expenses na expenditures, na mũno mũno wathiĩ matũra-inĩ maitũ ma counties, ta rĩu nĩ ikũheo 436 billion mwaka ũyũ, nĩguo iratanywo. Na thĩna mũno mũno ũkagĩra tondũ ĩno nĩ promise, ti mbia atĩ ciĩho makaneo. Nĩ mbia marapromiswo after magoti ma makĩnengerwo. At the end of the day matikaneo mbia icio, tondũ rĩrĩ cikuma kũ? Angĩkorwo magoti maratanywo 2.8 rĩ, cikauma kũ icio magatwarĩrwo? Ora kwa kũgĩa na deficit ya kĩndũ bilioni 400. Kwĩna Na nĩ ciarĩ deficit ya budgeted harĩa. bilioni 800, na already ũrĩa CPA Wangeci arauga nĩ atĩ nĩ illegal, tondũ maratanya rũni kana to cap that deficit no nginya moe rũni rwa 830 billion. No ona warora figa iria wathoma atĩ development nĩ maratanya kũput 725 billion, na katiba gaka Wangeci nako gatwĩrĩte atĩ ndũngĩoya rũni rwa recurrent expenditure, ndũngĩoya rũni wenderie ũrĩhe andũ mĩcara, no woire rũni rwa kũ develop. Rĩu haha marenda kuoya rũni rwa bilioni 800, no in the same budget development nĩ bilioni 700. Gũgakiuga he bilioni 100 marakĩenda kuoya kĩ cia marĩhe mĩcara, manyue cai, meke atĩ ũguo. No gũcokerera kĩũria kĩrĩa ũririe gĩa county, process ya budget at the national level ĩkoragwo replicated at the county level, na ndĩambagia, ti hĩndĩ ĩrambia, yambagia August, o rĩrĩa kĩ o rĩrĩa o immediately after finance bill yahĩtũkio rĩ, na mwaka wambia ĩ nĩguo twambagia gwĩciria kĩ. Tene tene rĩ, ithuĩ tũgĩgĩkũra rĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyaga budget ũrĩa ona cithondekagwo. Mwetagĩrĩra June, kũndũ ciathomagwo na a lot of fanfare, mũke mũgĩthikĩrĩria nginya hĩndĩ ĩyo nduka nĩ ciahingagwo, magĩtanya atĩ nĩ prices nĩ ikuongererwo ka nĩ cigũthiĩ igũrũ. So there was a problem ya hoarding, eh? No thikũ ici budget yambagia from August, na nĩ wega mũno mũno, especially andũ arĩa twĩ matũra, tũgatuĩka involved from August up to now. Rĩu Ĩyo nĩyo ta public participation? Yes. Na mũno mũno public participation nĩ tũkwendwo ona ambunge aitũ, both MCAs na national, makorwo mũno magĩthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrauga. Ndĩgakorwo ĩ public participation just for the sake, tondũ mathĩna ta macio nĩmo twarĩ namo last year, atĩ andũ makamwĩra tũtirenda kĩna na kĩna na kĩna, no mũkehũra gĩthũri, mũgathiĩ mũgeka atĩa. So also public participation no mũhaka ĩheo life na ĩheo meaning. Raia mauga matikwenda kĩnaĩ kana mekwenda kĩnaĩ nĩguo kĩ gũgakorwo kwĩna ũigĩrĩrĩku. Rĩu nĩguo tũgĩthiĩ June, in the period coming, noguo professor auga ũhoro wa finance bill, already nĩ we can see a problem, tondũ tũratanya expenses almost double ya indo iria kĩ twĩ nacio na indo iria cina wananchi. Rĩu ĩno rĩ, koguo thaa ici tũkĩaria twaria ũhoro wĩgiĩ budget policy statement. Yes. Ĩno nĩyo ĩgaciara finance bill kana already finance bill ĩho? Ĩno rĩ nĩ part ya ũrĩa ĩgaciara finance bill. No rĩu rĩ, in terms of the budget policy statement, yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa direction ya bũrũri ĩratanywo ĩthiĩ. Rĩu thirikari ĩno twĩ nayo rĩ, nĩ mena kĩndũ gĩtagwo bottom up economic transformation, na ĩyo nĩyo policy yao, na nĩ tũrenda mũno page icio ugire 178 tũthome, na nĩ tũthomete tũkona some indication iria positive. He maũndũ mega makiugĩte hau, na he maũndũ meho megũkĩhinyĩrĩria, na he maũndũ marĩa twetereire kuona atĩrĩrĩ mekũ implement atĩa. No kwĩna mweke wa kũrũnga? Rĩ kwĩna Ĩtanahĩtũka mbunge rĩ. Ĩtanahĩtũka mbunge ĩ, na nĩho hau njugire ambunge makorwo na ũigĩrĩrĩki wa rĩrĩ gũthikĩrĩria kĩ mũingĩ Na experts. Na experts ĩ. Atĩrĩrĩ mwarimũ, He kĩũria ũgũcokia. Debt is 11.2 trillion, Correct. which is 69% of GDP. Ĩĩ. World over kwangiria gwate tondũ nĩ njũĩ kwĩna kĩgomano mũrarĩ kũrĩa, ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ Ivory Coast, nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara thĩinĩ wa mabengi tu. Hena rĩrĩ ũmenye no nĩ university rĩ, ndagĩtarĩ Rĩndia ĩkũrĩa na Rumoro Eastlands arauga atĩrĩrĩ, igua atĩ agriculture supposed to be 2% kũringana na Maputo Declaration. Supposed to be 10. Is it supposed to be 10 Na or rĩu 18? ĩhetwo tu. Maputo Declaration yugaga atĩa? 10. 10. No rĩu budget nĩ ĩhetwo tu. So tũbatiĩ gũkorwo twĩna 8 na 86 billion. Yes, correct. No tũhetwo tu, koguo nĩ nĩkĩ kĩu? Rĩu rĩ, Maputo Declaration ĩrĩa rĩ, ya deficit, ĩrĩa mabũrũri tũgwĩta. ma Afrika macemania rĩ kũrĩa Maputo bũrũri wa Mozambique, nĩ mokire na declaration atĩ mabũrũri ma Afrika mũtikanathondeke budget mume ngirigaca thĩ wa 10% ya budget. Koguo rĩ, budget ĩno ĩ 4.3 rĩ, 10% twagĩrĩire kũhe agriculture 430 billion. Wona? 430 na ũrĩa ũguo tondũ rĩ nĩ veterinary wa rĩrĩ wa ngirigaca matirera maũndũ ma ona ngirigaca. ũguo othe akwĩra nĩ ma. So Ona 430. statistics ũcio wagweta nĩ correct. Thĩinĩ wa budget ĩno rĩ, 86 billion icio wagweta rĩ, iraheo agriculture rĩ, nĩ 2% of our budget. Ĩ, of our budget. Koguo nĩ tunĩte watho ũrĩa wa Maputo Declaration wa kwaga kwe. Na rĩu rĩ, sector iria ikiriĩtaga mawĩra rĩ, ta rĩu ũngĩrora sector iria ĩrakiriĩtire mawĩra mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, tondũ kũu nĩkuo ũhotaga kũgũtha andũ magoti ũkona mbeca wĩ thirikari rĩ, kũratongoretio nĩ manufacturing. Ĩrarĩ close to 16%, na ĩgacoka agriculture at 14%. Na bũrũri ũyũ tondũ 80% kana backbone ya economy ya bũrũri ĩno rĩ, tugaga nĩ ũrĩmi, koguo na ũrĩmi nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiriĩte mawĩra maingĩ, no ũraga gũkiriĩti nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrauma agriculture mbeca. Ũgĩkũra rĩ, nĩ wonaga andũ metagwo extension officers magĩtũcerera mĩgũnda. Metagwo AI. AI nĩ a mbegũ. No matiũkaga arĩa marĩa ngirigaca nĩ moka nginya 4K Club. Ndathaka nĩ kuona kũrĩa meciria maku makũrongoreirie kĩroko gĩkĩ. Ndagĩtarĩ tũkwaragia nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngima ndagĩtarĩ ũcio mũrakĩaria nake. AI ngwĩciria kiugo kĩu gĩũkaga. Ndagĩtarĩ ũcio mũgũkĩaragia nake no wa veterinary. Andũ acio rĩ, tuonaga magĩũka rĩ, marĩhagwo nĩ budget ĩyo ya agriculture. Rĩu ĩno yarĩ ĩkorwo ĩrĩ 10%. Ĩĩ, nĩyo yarĩhaga. Nĩ okaga kwĩra na haha ndũrarĩma wega na haha na tĩri ũyũ waku kũringana naguo twaũthima rĩ, kĩndũ gĩtagwo pH rĩ, pH ndiũĩ nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ, wagĩrĩire kũrĩma kĩna na kĩna. Na rĩu rĩ, tondũ mbeca nĩ ciakĩnyiha ciatuĩka 2% rĩ, andũ acio matingĩandĩkwo. Ũrĩa kuga ũrĩa kwĩragwo handa thara. Yes. Anga Andũ acio rĩu matingĩandĩkwo. Rĩu agriculture rĩ, na nĩkuo andũ aitũ othe marĩ rĩ, na nĩ njugaga na ndanauga rĩngĩ haha tweherere primary commodities production, gũkũragia indo iria wakorire acũguo magĩkũria, tũthiĩ ũhoro wa processing. No rĩu ũngĩkorwo nginya budget ndĩraheana mbeca icio rĩ, ũrore okorwo nĩ mwena wa health naguo rĩ, Abuja Declaration. Abuja Declaration ĩkiuga health yagĩrĩire kũheo 15%, tũmĩhete thĩinĩ wa 4 billion. 4.7%. Mbeca icio wagweta nĩ 4.7%. Ta njigananĩria rĩrĩ, health ndĩrona nĩ 204 billion. 204 billion, correct. Energy 554 billion. Correct. Education 718 billion. Correct. And security 279 billion. Yes. Rĩu ũngĩrora health rĩ, mbeca icio wagweta rĩ, 204 ũngĩgania he 4.3 trillion, cigũka 4.7%. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ĩrĩ 15%. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ 15%. Na rĩu onokorwo health nĩ devolved rĩ, twagĩrĩire tũgae mbeca icio ciĩ 15%, tũcoke tũcikĩrie county, tũrore. Gĩcunjĩ kĩrĩa thirikari nene ĩkoragwo nakĩo he mathibitarĩ na matingĩkĩra matano matandatũ. Ũguo Tondũ nĩ Kenyatta, nĩ Mathare, Kana Mathare. Nĩ Mathari ĩyo, nĩ harĩ Mbagathi, nĩ harĩ Eldoret, Moi Referral. Nĩ harĩ KU Referral. Na Moi Kibaki. Mwai Kibaki rĩ, yoirwo nĩ Kenyatta. Nayo Gatundu rĩ, ĩkĩoywo nĩ KU Referral. Ĩĩ, rĩu rĩ, thibitarĩ icio rĩ, tondũ thirikari nene wona ĩkĩhe 204 billion rĩ, mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩikio gwĩ county, makorwo thibitarĩ ici ithathatũ metĩtie budget yao makamenya nĩkĩ na itingĩkinya icio. So rĩu rĩ, ta rĩu development rĩ, ũngĩrora rĩ, which is thĩinĩ wa budget ĩno, ũngĩthiĩ page 56 ya budget policy statement, development mamĩhete 804.7 billion, which is 18.5%. No watho development wagire kũmĩhe kĩ kũringana na watho? 30%, 30% So ya watho. kĩwatho. So 40, so 30% of 4 O 4.3 trillion. Koguo icio nĩ Kuma kĩ? he 4.3 trillion rĩ, nĩ twagĩrĩire tuoe 30%, no matwĩkĩre ithabu rĩu. Ta twĩkĩre ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ mwathomire wega. 30% of our budget. O 4.3. 4.3 trillion iroka kĩ? Nĩ 1.3. 1.29. 1.29 trillion rĩ, ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa development. So development budget. Development budget twĩkĩrĩte 804 billion. Kaĩ mabarabara magakĩoneka kuu na irathi ici tũrauga tũrenda gwaka cia gũtwara ciana nĩ kĩrĩa junior, junior secondary. Junior secondary na what not, cikauma kũ ongĩkorwo tũtirekĩra mbeca 30% cia budget? Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa twĩ namo thĩinĩ wa budget. Tũkauga thĩinĩ wa budget ĩno atĩrĩrĩ, core pillars iria tũra target nĩ agriculture, tondũ budget ĩno ĩna pillar ithano, itugĩ ithano: ngirigaca, MS, MS, MSC. MS ciĩtwo SME, nona housing na settlement, health care na digital superhighway. Iyo tamba ũrũgamĩre hau, mwarimũ ĩ wa ngeci. Kũratuĩka if this proposal nĩ gũthiĩ through, no new taxes. Rĩu ũrĩa meka nĩ rĩrĩ, reke nyambe ona nĩ ĩno ngũnyitĩte haha, finance bill. Kĩndũ ndĩrona na ũrĩa ĩkũ-affectwo mũno ĩ, employment levels nĩ igũthiĩ thĩ mũno, kana traders nĩ megũbuta andũ mũno na amwe mahinge biacara, tondũ nĩ ngwetereire kanya kau nĩguo ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu he andũ mara classify ũrĩa ma taxes kuongerera, matirongerera makauga tuongerera 10% kana tweka atĩa. No ta rĩu twoka he VAT, ũrĩa mareka ĩ, ũgakora indo iria itarachanjagwo VAT. VAT gũkoragwo na indo ithatũ. Gũkoragwo na standard rate VAT ĩrĩa ĩchanjagwo at 16%, nĩ gũkoragwo na zero rate goods iria cichanjagwo VAT at 0%, na kwĩna exempt iria itachanjagwo completely. Rĩu moka he trader ta health sector, makauga atĩrĩrĩ, aya input kana raw materials, indo iria ihũthagĩrwo rĩ nĩ andũ arĩa mara manufacture pharmaceuticals rĩ, cirarĩ 0%, no rĩu ci 0%, nĩ maziruta 0%, mara propose ciĩkĩrwo exempt. 0% nĩ ũracharge VAT at 0%, koguo mũico no 0. No yekĩrwo exempt rĩ, ndũracharge VAT at all. No rĩu ũgeka atĩrĩrĩ, rĩrĩa maruta 0% mekĩra exempt, tondũ finance bill ĩno waihũra wamĩrora, indo nyingĩ irarĩ 0% ciothe nĩ ta ciacokio kĩ exempt. Rĩu ciacokio exempt, we ta manufacturer rĩ, kana ta trader ĩ, ũka affectwo negatively, na ũra affectwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũkĩendia i zero rate nĩ ũclaimaga kana nĩ ũcokagĩrio VAT ĩrĩa wainkaĩte ũkĩgũra raw materials na indo ingĩ. No rĩu yekĩrwo exempt, ũgakorwo ndũngĩhota gũclaim, koguo tax ũkũrĩha nene gũkĩra ũrĩa ũrarĩhaga tene. Rĩu nĩwona, rĩu ũgakora magoti mongerereka. Wĩ ta trader rĩ, ũgwĩka atĩa nĩguo ũhote kũrĩha? Either ũhinge biacara kana ũminimize biacara yaku, ũmĩpunguze ĩkorwo ĩ nini, kana wambe ũbute andũ angĩ, tondũ Koguo twathi nĩgũkũbutana. ũgũkora Nĩ gũkũbutanwo. No nginya gũbutanwo ĩno proposal yathiĩ through rĩ, CPA mwenzangu nĩ egũkwĩra mwaruta indo from we zero nĩ rate kũbuta. Mwĩkĩre exempt. We nĩ ũkũbuta. We ndingĩkũbuta, we ũrĩhaga pay as you earn. Tondũ kĩrĩa gĩatũma ngũgwetere kaũndũ kau rĩ, ndona the negatives. Tondũ ngwĩciria kwĩna maũndũ tũkũrora, to wagweta new, kana kwĩna new taxes, ndona negative to wagweta zero rated. Cigatwarwo ũkauga Exemption. zero rated ũgekĩra exempt. Exemption. Ingĩ Ĩngĩ ci data exempt ũgekĩra standard. Ĩno ĩratuĩka atĩ data protection ĩgatuĩka kwĩna trade secrets, no iguĩre tũmaũndũ tũu. Yes. Ona tũrathoma Yes. kwĩna advance tax, no nginya mũtwĩre nĩ ndũ ici. Kwĩna nyamũ ĩtwo advance tax na tax refund na share ownership na thĩinĩ wa new companies. Kaĩ tũmaũndũ tũtũ kaĩ twĩhithĩte atĩa? Advance tax affectaga rĩrĩ, transport, the transport sector, tondũ icio nĩcio irĩhagwo. Ta rĩu ongorwo we wĩna ngari ĩrakua passengers, no nginya ũkarĩhĩra advance tax before end of March kana mweri wa gatatũ ũtathirĩte, ũkarĩha advance tax. So macako maya tũrona gũkũ? Ĩ, wethe ũna we mwene We mwene ngari. Sacco me hau no nĩ kũkũmanage, marakũmanagera, no ũrĩa arabirwo the effect ya tax githĩ ti we mwene ngari ĩyo ya Na niĩ passenger. ndĩmĩtindĩkĩre mũthii. Actually ũrĩa tũrauga rĩ, to nĩ tũgũkinya hau ĩ, toguo watwĩra rĩ, the transportation sector ĩaffectĩtwo mũno mũno nĩ finance bill. Na ngeciria niĩ ngeciria nĩguo ngeragia kwaria na CPA twĩ harĩa nja, ngamũria atĩrĩrĩ, no korwo rĩu maronire megũka mafinye traders, mafinye manufacturers, no makariganĩrwo the end result nĩ common mwananchi araaffectwo nĩ tax icio. To ta rĩu oka warora nginya indo ciothe irarĩ exempted ciongererwo 16% rĩ, ũmenye rĩu nĩ tax ũrongererwo, ũrĩhage tax nene gũkĩra ũrĩa ũrarĩhaga. Koguo at the end of the day we tiwe ũgũfeel, tondũ no nginya nayo ta rĩu VAT tuga nĩ indirect tax. Koguo VAT woka wongererwo rĩ, ugaga ti niĩ ngũcaba nguongerera ũngorwo nĩ kĩndũ ndĩrendagia ta karamu gaka ĩ, na nĩ ndongererwo tax, ndĩrakendagia ciringi 10 ĩ, na nĩ ndongererwo tax ya ciringi 2, ndendia 10, baita wakwa nĩ wora. Koguo ĩ nguongerera ciringi 2 ĩrĩhagwo nĩ ũrĩa aragũra karamu. Koguo at the end of the day Ũgatindĩkĩra. Ĩni, koguo rĩu ũrĩa twĩtaga tax shifting. Koguo niĩ ndona tax nĩ ndoka ndongererwo, na niĩ ngongagĩrĩra arĩa maragũra. So at the end of the day Wanjikũ rĩ, nĩ warabinywo mũno. Okay, nĩguo to nĩguo tũtanaikĩria rĩ. Yes. Atĩrĩrĩ Martin, Yeah. ũguo mũndũ wa kawaida, mũndũ wa kawaida nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩ kũrĩa kũrĩa matũũra-inĩ, ririkana the current government yokire na slogan ya the downtrodden. Nĩ kũmarahũra, mokĩria andũ arĩa metagwo hustler. This proposal yagĩtuĩka finance bill rĩ, hustler atigwo ha? Tondũ twauga kĩrĩa kĩratũma twĩke debate ĩno ti thirikari tũkire gũkũgĩra. Twenda kuga atĩrĩrĩ, there is an opportunity ya kũrũnga, kana tiguo tugire haha? Nĩguo tugire. Nĩkĩo kwĩna kinya petitions icio irathiĩ na mbere. Mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ rĩ, kwa mũhiano ta rĩu mũndũ ũraroka kĩbaro wa kĩbaro nĩ kĩbaro, ũndũ ũyũ CPA matingĩmenya kĩbaro. They are called casuals. Casuals nĩ mũndũ ũrokaga rũcinĩ akarĩhwo thaa 7 kana agatinda mũjengo. Mũndũ ũcio magoti aranyitĩrwo kũ? Ta ithuĩ nĩ tũ ithuĩ nĩ ithuĩ twakirire tondũ akĩmenya nyũmba twakĩrĩha na health na iria ingĩ ithuĩ formal. No harĩ mũndũ ũrĩa rĩ, tiga na mũndũ salary, na no tũkwaria ndeto icio tondũ ndĩrona ta kwĩna andũ marenda kwĩracĩria na ũhoro wĩgiĩ payslip. Payslip twarengirwo andũ othe marĩ thirikari-inĩ, rĩu twamerire matigane na ithuĩ tondũ rĩ ithuĩ twarengirwo na tũkĩiganĩra ikana ta mwarimũ. Twatinagĩrio gĩtingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ sawa. No rĩu rĩ, harĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, finance bill angĩkorwo nĩ kũhetũka ĩno rĩ, ĩramũhutĩria kũ? Nĩ atĩa kũngĩkwo na arĩa akĩhonokerio kanyamũ? Thengio nĩ kĩũria kĩu, na kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ kĩna ũritũ tondũ kĩ at the heart ya kũria atĩrĩrĩ, wĩra wa thirikari rĩ nĩ kĩ? Wĩra wa thirikari rĩ wagĩrĩire expenditure iria mareka rĩ ciagĩrĩire kũ boost economy. Thirikari ti ũndũ ti biacara in and itself. Nĩ atĩ kuga ta rĩu ũngĩrora economic outlook ya 2024, majority ya andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. For a country ta ithuĩ twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, ona Private sector nĩyo yagĩrĩire kwandĩka andũ arĩa aingĩ gũkĩra kĩ thirikari. Na rĩu rĩ, budget ĩno rĩ, kĩrĩa tũrona ĩ, the policy itself ũrĩa ĩkĩframetwo nĩ bottom up economic transformation agenda. Better. Na nĩyo yacerirwo to become very good. No rĩu wathiĩ rĩ, warora details rĩ, ũkona he handũ harĩa marahinyĩrĩria traders, especially SMEs. He handũ marahinyĩrĩria andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo nĩo mara create employment by overburdening them na tax. Wamĩrora closely, ũkona the cost ya compliance. We wĩ biacara, wĩ mũbiacara, ũgĩthiĩ kũhingũra gatuka gaku, license nĩ ta 100 kuma kwĩ county government. Gũkũ tũkoraga mĩgĩko ĩrĩa county macetete up gũ transfer atĩ irio kuma Nyandarua nginya Kiambu, ũrĩhĩte cess hakuhĩ 10. So thirikari nĩ yagĩrĩire kũrora budget as a tool ya to spur economic growth. Na tũgĩthiĩ na mbere na ona tũkĩroraga history rĩ, mũno mũno sectors ciboostagwo na rĩrĩa igoti rĩanyiha. Ithuĩ tũgĩkora gũtiarĩ na boda boda industry, no Kibaki okire akĩrora maũndũ na advisors ake makĩruta igoti rĩrĩa rĩa kĩ rĩa boda boda, makĩruta nginya igoti rĩa thimũ. Tene thimũ ĩno rununu rũrũ ĩ rwaũnagwo nĩ andũ kĩ, no rĩrĩa Kibaki eheririe tax, agĩgĩkorwo nginya kwĩna gatururu ka ngiri. A whole industry was born out of it. So twĩ ta ataaramu rĩ, tũrarora budget ĩno na rĩrĩ nĩ ĩrehota kũ enable mũndũ ambie gabiacara kanini, na arĩa already mena biacara rĩ, nĩ mara enable ma grow. Rĩu kĩũria kĩu gĩgakorwo gĩ kĩ to the negative more than the positive, although gũkĩrĩ na some positives makiugĩte, but the biggest one nĩ ta ĩno wakĩigua ya VAT, making zero rated goods cikorwo exempt. Ĩyo nĩ kũ affect mũno mũno andũ anini na megũbocwo kĩ either o reduce operations ciaku tondũ ndũrakĩhota gũ claim any input of your, na nĩ 16%, eh? Rĩrĩa ũra zero rate kana ũka exempt rĩ, nĩ kuga atĩa? Tondũ tarĩu ndathiĩ kũnyua maguta harĩa rĩ, ĩrihũragwo 16%. Ĩĩ, rĩu wĩ ta mũbiacara rĩ, ndĩ ta business owner rĩ, maguta macio ndanyua 16% rĩ, nĩ heagwo kanya ka rĩrĩ gũcokerio mbia icio tondũ my expenses nĩ hotaga kũ file returns because they are standard rated. Si standard rated na si zero rated no ũhote gũ claim, no ya exempt rĩ, ĩgakorwo kĩ ĩyo expense ĩyo nĩ mũrigo ũcio ũgakũgwĩra we wĩ ta mũbiacara. So koguo no wongereire customer price kana maũndũ ta macio. Okay. Ĩĩ. Tũkwamba gũikĩria na mwageithio nĩ rĩrĩ, nĩ ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara. Twageithĩka. Twageithĩka mũno. Twageithĩka mũno. Atĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga no iganda iratuthũka, no iganda iratuthũka, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩta wona mheshimiwa Mĩrĩ maingĩ ũkĩmwĩra rĩgĩũka na ithuĩ tũkĩarie. Nĩguo ndĩmũhe assignment nĩguo tũgĩcoka rĩ, ndagĩtarĩ mũrata waku wĩtagwo Kĩbico nake nĩ atwandĩkĩra, auga atĩ tũrore nĩ tũikaraga beyond our means. Okay, two, opulence is the DNA thĩinĩ wa institution cia thirikari na ungumania na kwaga waragania atĩ thĩinĩ wa magoti. Okay, karĩa kangĩ rĩ, nĩguo tũcokererie rĩ, nĩ tũkũrora gratuity na pension. Maya nĩ maũndũ marĩa megiĩ focus ya finance bill ĩrĩa tũkuĩte, new taxes ũhoro wĩgiĩ ĩyo twagweta per diem. Ehe. Kwĩna kĩndũ kĩretwo digital tax, nĩyo twagweta. advance pricing agreements. Nĩ tũrĩcoka tũrore harĩa economy, andũ marauga atĩ economy ndĩrakũra, atĩ kĩo andũ maraga ciringi mũhuko. Hau Nĩ hau kuga hau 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 rĩ, haha matarĩria ha zero rating to exempt. Rĩu hau ngwenda to mũndũ ndĩrarutagwo igũrũ rĩ, hau nĩho rĩu tũgũcokera atĩ economy rĩ, nĩ ĩrakũra kana ndĩrakũra? Correct. Harĩ ũhoro wĩgiĩ manufacturing, ũhoro wĩgiĩ policies na ũhoro wĩgiĩ high cost of credit. Kũratuĩka andũ matirakomberwo mbia nĩ bengi, ĩrenda gũkombera thirikari, koguo akang'ara wenda kũhingũra kĩganda ta icio ndĩrona ikĩhingũrwo, atĩ bengi ndĩngĩkũhe mbia. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa university ya Kĩmũrĩ, na andũ maranjĩra atĩ ndĩ muoya ningĩ ndĩmũtware redio ũtukũ, atĩ ndiga gũicera redio. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda hatarĩ haraya. Nĩ njũĩ mace ndangĩnjĩtĩkĩrie, no wega tũkĩenda ihinda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Njĩtagwo Ciro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3, na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi, na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999. Na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makũyũ Manaja. Ewama Properties Limited. Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry, na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital, nao atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio, na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Amigad, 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 mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000, na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719 880 883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Nĩ ikereka rĩa mũico gwatuĩkire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ finance bill yatongoririo nĩ maheni makĩria mama. Rĩu koguo na ithuĩ tũgakiuga atĩ reke tũkĩririkanwo na kwĩra andũ ũrĩa kũhana. Mwarimũ, harĩa gũkũhatithĩtie rĩ, atĩ economy nĩ ĩrakũra kana ndĩrakũra? Kwĩra andũ marauga ndĩrakũra, na akorwo ndĩrakũra rĩ, ndĩgũ support revenue mobilization 2024, the GDP, ngwĩciria ndiũĩ kana we nĩwe ũgũtwĩra 4.7% yarĩ kĩ 2023 5.3. Employment ndeyũria atĩrĩ, kũrerwo gũtirĩ na mbia Na ndĩrona employment yarĩ mawĩra 782,000 mene thĩinĩ wa jua kali, ũhoro wĩgiĩ manufacturing ũgĩtwĩre na ngirigaca na policies iria maita maingĩ kũratuĩka atĩ thitima itũ yagĩa goro rĩ, iganda nĩ irathamio gũkũ na high cost ya credit. Nĩ ndakũigua na point icio ciothe nĩ ndanyita, no korwo no njĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu ndarĩrie mami harĩa Gatũndũ. Karatu. Karatu, ndĩmũtarĩrie atĩrĩrĩ, finance bill ĩno tũrerwo atĩrĩrĩ, ndĩrarehe magoti merũ, koguo hatirĩ handũ ũrahatĩrĩrĩka, no marĩa meho rĩ, he gĩthũngũ marerwo nakĩo. Mũndũ wa gĩcagi rĩ, akaga kũnyita. Ta rĩu ũguo marauga ũhoro wa mũrerwo atĩ indo cieherio zero rating ya VAT, ciĩkĩrwo exempt, cieherio igoti. Rĩu ĩ ndĩmũheane na kamũhano, bakery harĩa Gatũndũ rĩ, ya gũthondeka mĩgate rĩ, ĩgĩthondeka mĩgate nĩgetha yenderie mami akinya hau akagũra mũgate wa kũinũka atindikanage naguo nginya rĩrĩa ndĩambata na wa bamĩrĩ rĩ. Kana enderie Gatũndũ thibitarĩ. Ĩĩ rĩ, mũgate ũcio rĩ, rĩrĩa ũrarĩ zero rated rĩ, mwene bakery rĩ, ũngĩkorwo arawendagia ciringi 20 mũgate ũcio, aracokaga agakĩrĩmu gwĩ KRA, agetia kuma gwĩ KRA 16% ya mbeca iria aratũmĩrĩte kũgũra ngano na kũrĩha thitima. Mahũthĩro make ma mũgate ũrĩa endirie ciringi 20, agetia gwĩ KRA agacokerio. Rĩu ũtiganu nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo gĩthũngũ kĩrĩa kĩrerwo mwananchi wa kawaida akaga kũnyita, erwo zero rating ĩrĩa nĩ yehera, yatuĩka hatirĩ igoti, exempt. Rĩu rĩ, nĩ kuga mũgate ũrĩa rĩ ekwendia o kĩbaũ, agĩrĩire endio kĩbaũ, no ngarama ĩrĩa rĩ, ĩrĩa ya thitima na ngano rĩ, ndangĩhota rĩu gwĩtia gwĩ KRA. Koguo ngarama ĩyo rĩ, egũikĩria mami akĩgũra mũgate hau, ume kĩbaũ ũthiĩ igũrũ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa andũ mataratarĩrio nayo. Kwĩrwo atĩ mwehererio igoti na wehererio kĩrĩa ũngĩacokerio nĩ KRA, nawe mũthondeki wa kĩndũ kĩu rĩ, ithe to nginya ũgĩcokie mahĩa. Ũrauga tondũ nĩ wahũrirwo thĩinĩ wa thitima. Yes, no. Ũkĩingĩria ngano. Yes. Ũkĩingĩria macini. Yes. Ya gũthĩa ngano. Yes. Ta rĩu rĩ, mũrĩmi wa igwa rĩ, na tũtikĩrĩmaga, irĩmagwo na gũkũ rĩ, arĩhagĩrwo indo nyingĩ nginya mbegũ na ndũ. Kĩgwa kĩu rĩ, rĩrĩa agacoka kũrĩhwo rĩ, gĩgatinio mahũthĩro. Kĩgwa gĩake kĩgĩragwo mũgũnda nĩ Mumias Company. Ĩgacoka Mumias rĩ, transport cost ĩyo rĩ, ĩgakũrĩhia 16%. Ĩgakũrũndĩra. Ĩgakũrũndĩra. Ũhoro ũcio ũrarĩ zero rated, rĩu watuĩka tax exempt. Tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda green economy, tũgĩe na mbathi itarĩrutaga ndogo ici electric mbathi. Anga ndonire mũrauma Thika. Ĩĩ, na tũgĩe na kibikibi cia thitima. Wanyita indo icio rĩ, cirarĩ zero rated, rĩu ciatwarwo gwa tax exempt, nginya lithium battery, nginya solar. Solar. Indo cia solar, na atĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũtuĩke green economy. So when you say take tax exempt, nĩkĩ kĩu? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Tondũ mbeca iria ũratũmagĩra ĩrĩa exempt nĩ tũnyitire. Yes. Ĩyo ĩngĩ nayo. Zero rated rĩ, ithi hĩndĩ ũrarĩ zero rated rĩ, ngarama yaku ya gũthondeka rĩ, ũre nĩ ya KRA magũcokeria. Oh. Rĩu yoka tax exempt rĩ, nĩ atĩ kĩndũ kĩu rĩ, ndũkũgũthwo igoti kĩu wathondeka, ona mbere ndũragũthagwo, no ngarama ĩrĩa yarĩ yaku rĩ, ndũracokerio. We wĩ mũbiacara ũngĩka atĩa? Ithi ti gũikĩria ũcio ũroka kũgũra nyamũ cia Either solar. hinge kana ndĩmũtindĩkĩre. Ũmũtindĩkĩre. Na to ĩyo, indo ici cia kuga atĩ tũthiĩ green economy, nĩ harĩ locally assembled mo thimũ iria cigũthondekerwo gũkũ rĩ, thimũ ici cia mũhuko rĩ, mbere ĩrarĩ zero rated. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathondeka thimũ ĩyo gũkũ rĩ, kĩrĩa ũratũmĩrire gwaka nayo rĩ, KRA njokeria ĩgagũcokeria. Rĩu werwo ca, rĩu ndũkũgũthwo igoti ta ũrĩa hararĩ mbere, no iria tũrakũnea hatikĩrĩ. Ithuĩ ti ngarama ĩyo rĩ, ũikĩrie mũndũ ũngĩ thimũ ĩgĩe goro arege kũgũra. Nĩwona indo cigwĩtwo raw materials cia animal production, irio cia ng'ombe, na ta rĩu mami nĩ ararĩithia harĩa nĩ wa zero grazing. Irio cia ng'ombe rĩ, mbere cirarĩ zero rated. Rĩu mwendia wa irio cia ng'ombe rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, athondeka irio cia ng'ombe rĩ, kĩrĩa raw material, kĩndũ kĩrĩa aratũmĩrĩte gũthondeka irio cia ng'ombe rĩ, arera KRA ndĩratũmĩrire 10,000 haha o he bagi ĩmwe, agacokerio. Rĩu nĩ arehere irio. Rĩu ĩyo nĩ ngarama egũikĩria ũrĩa ũrathiĩ kũgũra kĩ irio cia ng'ombe. Ũguo maria ũhoro wa transport, mũrata wakwa wa kũrĩa kwanyu Cinga rĩ, kũrĩa Ũthaya wĩtagwo Mwenja rĩ, turĩra ciake tondũ rĩu aragũthwo 2,500 o hetani rĩ, nona mũrigo wa gũkuĩra rĩ, wa gũtwarĩra kũrĩa kĩeni rĩ. Mwenja nĩ athĩna. Ĩĩ nĩ athĩna tondũ rĩrĩ, mũrigo wa gũkuĩra atĩ akũrekerie kũrĩa kĩeni rĩ, kana warĩkia kũrĩma itũngũrũ kũrĩa gwaku rĩ, tondũ nĩ njũĩ na ĩka nyingĩ mũno cia itũngũrũ, na ũrenda ithi Mombatha wĩte mwenja agũkuĩre rĩ, ũrĩa arakũrĩhagia gũikĩria 2,500 he tani igũrũ. Gĩtũngũrũ kĩu ithe to nginya wendie nawe goro. Harĩa ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ, kũrerwo economy ndĩnakũra. Economy ndĩnakũra Rĩu tũkĩ hau. Ũngĩcoka wongerere maũndũ maya rĩ, nĩ kũgwa ĩkũgwa makĩria. Nĩ kũgwa ĩkũgwa makĩria, na nĩkĩo andũ matarĩ na ciringi mũhuko. Twanaria haha ũhoro wa velocity of money. Ũrĩa ciringi ĩno ũgĩthiĩ na bara ona hingo ya Moi na kwarĩ kũũru mũno, nĩ wacemanagia na ona okorwo nĩ maciringi magwĩte bara. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũcemanagia na kĩndũ ona kĩgwĩte. Economy rĩ, quarter ya last year mwaka mũthiru rĩ, third quarter twakũrire na 4%. Kenya National Bureau of Statistics rĩ, nĩ mararekereirie economic survey ira ya 2025. Wathi hau rĩ, na nĩ ndeto cia thirikari, thirikari nĩyo nyandĩki. Ũgũkora makiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, last year rĩ, ũrakũrire na 4.7. 2023 rĩ, wakũrĩte na 5.3. Ngwenda wone ũtiganu wa 2023 na 2024 ũhoro wa economy gũkũra na njĩra ĩno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waigua economy yakũra na 5.3% mwaka wa 2023 rĩ, naguo ũthondeki wa mawĩra rĩ, mwaka ũcio rĩ, warĩ mũingĩ gũkĩra mwaka wa 2024. Na tondũ economy ĩrakũra ũguo rĩ, ngirigaca ĩ tondũ kũroragwo sector ĩ ciothe, ũkarora ngirigaca sector by sector, ũgacituranĩra ũgeka average, ũkona mwaka ũcio ũrarĩ 4.7. Koguo ĩ, kũrĩ irakũrire na makĩria ma 4.7, kũrĩ ingĩ irathire negative ta construction. Ta rĩu rĩ, ngirigaca 2023 rĩ, yakũrĩte na 6.6%. Ngirigaca mwaka wathira rĩ, ĩrakũrire na 4.6. Ithe ndĩacoka thĩ by 2%. Gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ. Construction mwaka wa 2023 rĩ, yakũrĩte na 3%. Mwaka ũrathire ĩrakũrire na 2.3%. Ithe ndĩacoka thĩ by 7%. Na rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, construction rĩ, na twĩna ũhoro wa affordable housing rĩ, mũnene mũno rĩ, ĩracoka thĩ nĩkĩ? Ĩgatuĩka negative. Ĩracoka thĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ indo iria andũ magĩire kũgũra make manyũmba na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ irathiĩ igũrũ, nĩ ngarama nĩ irathiĩ igũrũ. Ũrore mining. Mining rĩ, 2023 yakũrĩte yarĩ negative 6.5%, rĩu ĩrarĩ negative 9.2. Na warora kĩndũ twĩtaga non-performing loans. Yes. Marũni marĩa matararĩhĩka. Sector ici igĩrĩ ya mining na construction nĩcio itongoretie, cina over 20% ya kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Rũgamĩrwo hau mwarimu atĩ hena kĩndũ kĩngĩ wanyongerera, non-performing loans. Atĩrĩ wa ngeci rĩrĩa rĩu mũndũ aragũthikĩrĩria rĩu haha, tondũ maya no tũthiĩ details mũno, toguo mwarimu atũtwara kĩrathi. Harĩ maitũ wanjĩra eko mami nyaga kangai kũu nĩ Mwea. Mwea. Amenyeke eharĩrie atĩa, tondũ rĩu mwĩ gũkũ mũrĩ arutani. Rĩu rĩu nĩ kwĩnyitia mũthiori kana nĩ atĩa harĩ mũndũ ta Mace? Rĩu Mace nĩ kairĩtu kanini. Yes. Gegwĩka atĩa harĩ mũndũ wĩna kabiacara? Harĩ mĩtaratara rĩu yaku, tondũ rĩrĩ no ndũĩ no rĩhĩtũka at some point, no kũrĩgĩa na no kũrĩgĩa na balance handũ, tondũ igoti no nginyagia tũrĩrĩha, tondũ ngwĩciria igoti rĩ Rĩũnganagio kĩwatho onakorwo nĩ maugaga atĩ gũkĩtwo maũndũ tũnini. Rĩu twĩharĩrie kĩ? Rĩu ũrĩa ndĩngĩra andũ a Kenya nĩ rĩrĩ, mwĩbange, na niĩ ndingĩmwĩra economy nĩ ĩkwagĩra kana he ũndũ nyamũ ĩno ĩratũteithia, nĩ gũthũkia ĩrathũkia makĩria, tondũ rĩu marera andũ atĩrĩrĩ, magoti tũtirongerera, na ũguo nĩguo mararorire last time. Nĩ mokaga makauga padi nĩ twekĩra tax, aya ngari nĩ tũrongerera tax, no rĩu rĩ, tondũ nĩ maronire ũguo akenya nĩ maramenya ĩ, nĩkĩo marokire rĩu makaingĩra manufacturing. Ta rĩu ũgathiĩ ũkaigua rĩu nginya indo iria ciothe irarĩ exempt, ingĩ nĩ ciekĩrwo 16%. Nĩwona cia zero rate maka exempt, cia exempt cingĩ igekĩrwo 16%. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, indo ikũgĩa goro gũkĩra ũrĩa irarĩ na goro. Na nĩ ndona nginya Mũceke Anthony akĩnjũria wa Mwea Nice Digital, akĩnjĩra njerethere hau mũno, na nĩ akĩmũgeithia. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, imagine, tuge we nĩ mũcere ũrathĩa, wĩrwo indo icio ciothe ũragũra ciragũteithĩrĩria nĩguo ũrute wĩra ũcio ĩ, nĩ ciongererwo igoti. Ciongererwo igoti ĩ, ndũngĩthiĩ na mbere gũtwenderia ongorwo ũratwendagĩria kiro 100 kana ũgatwenderia kiro 150. Wenderia mũgũri kiro 150 rĩ, we rĩ, baita waku nĩ worĩra. Na nĩguo ngweretheire hau mbere. Rĩu ũrĩa mareka rĩ, mekuongerera bei ya indo, na hau nĩ twacokera mũno, na nĩho ndĩrenda andũ manyite na mamie mũciĩ aigue. Rĩu ongorwo aragũraga kĩndũ ciringi 100, ekĩigua kĩndũ kĩu agakĩgũraga 116, 116. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, economy rĩ, andũ nĩ mekũremwo nĩ kũgũra indo, na he kĩndũ twĩtaga Nĩ kũremwo atĩrĩrĩ, kũremwo nĩ kũgũra kũgũra tũnini. Nĩ kũgũra. Angĩkorwo Rĩu ndagũraga rĩu kiro 5 rĩ, ngũre kiro 2. Yes, ta rĩu ongorwo mũndũ nĩ arathiaga akoya packet ya cukari ya 2 kg rĩ, kana akaingĩra akoya mũcere kiro 5, ũkona mũndũ rĩu nĩ anjia kũnyihanyihia, nginya makanjia kũgũra gacukari ta gakuota, nĩguo mũndũ nĩguo kaigane, tondũ rĩu ndũngĩ afford kũgũra mũingĩ. Rĩu ũgakora trader nake rĩ, nĩwona trader ũrĩa arendia kana ũyũ mwendia nake agakora ongorwo arendagia mirioni 3 mweri ĩ, nĩ ciagũagũa, arendia mirioni 1. VAT ĩrĩa ararĩhaga thirikari rĩ, na yekagwa. So what is happening, thirikari ĩreciria nĩguo mekũrogota mbeca nyingĩ, no warora ũrĩa harathiũrũrũka rĩ, nĩguo marogotaga mbeca nini, na nĩkĩo ũrona nginya matirahota gũkinyia target yao, tondũ mareĩra rĩu kwanza mamba mahitha Wanjikũ, manjie kũmonia tũtirongerera igoti. Rĩu moka makora manufacturers, makora traders, mamombĩra magoti. Rĩu we wĩta trader wombĩrwo igoti, ũgwĩka atĩa? Ũkongerera bei ya indo. Wongerera bei ya indo rĩ, nake Wanjikũ akaremwo nĩ kũgũra indo nyingĩ, akagũra indo nini. Koguo mũico wa mwaka rĩ, ona corporation tax ĩrĩa ũrarĩhaga ũkũrĩha ĩ nini, tondũ nĩwona sales ciaku nĩ cikũgũagũa. Hĩndĩ ĩyo kaunti rĩ, ĩ nayo nĩ kuongerera igoti igũrũ wa rĩrĩ? Rĩu menye he magoti ma KRA, under KRA umbrella, na kwĩna makaunti ta iria marĩhagia rates na akina cess, icio nĩ cia kaunti. Rĩu ĩno tũkwaragĩrĩria ũmũthĩ nĩ ya national, ĩrĩa ĩrehetwo. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, this finance bill gũti kĩndũ ĩrateithia na ndĩnateithia mũkenya, na ũrĩa ĩgwĩka ĩ, indo nĩ kuongerereka cikuongerereka bei. Koguo andũ magĩciria indo igũthiĩ, tondũ ndũngĩkorwo ta rĩu nĩ atwĩra ũhoro wa nginya rĩrĩ wa mobile phones, nĩ atwĩra ũhoro wa nduthi nginya electric. Koguo ciagĩa goro ũyũ, na ithe ndũkwendia goro, ũkwendia cigana? Kĩoguo ũgakora atĩrĩ, ndiũĩ advisors ũrĩa maadvisaga thirikari, na twĩna very good advisors, ona ta nĩkĩo twĩ haha. Ndiũĩ mama advisaga atĩa makamera rĩu finance ĩyo bill no nginya ĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ marona gũtiĩ tax tuongerere. No ithuĩ tũkera Wanjikũ na ũrĩa arerorera atĩrĩrĩ, magoti maya marongererwo manufacturers, makongererwo traders. Ta rĩu tourism sector, ndiũĩ kana andũ nĩ marĩhotaga gũthiĩ Dubai nĩ ũndũ wa tax irairĩ exempt, rĩu nĩ yongererwo igoti rĩa 16%. Domestic tourism arakũmbũka rora. Ona okorwo nĩ domestic tourism rĩ, ta rĩu affected. Ongorwo nĩ mongerera nginya ngari ici cia tua iria iracembwo roka rĩrĩ, ta rĩu ona nĩ weka wega nĩ kũndirikania ũguo, tondũ wa rĩrĩ, roka rĩ, ona nĩ ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno, tondũ rĩu ngari ici cigĩthondekwo nĩ ciongererwo igoti rĩa 16%. Any materials, any taxable goods iria mũrahũthĩra in construction of tourism facilities nĩ ciongererwo 16%. Koguo ĩkũgĩa goro, koguo mũtũrĩre no goro ũragĩa. Tũreciragia Koguo sector rĩ, tondũ ndaigua ta icio ta irĩ sector ta cia itonga hanini. Rĩu rĩu Tondũ ũguo nĩguo wagweta arenda iganda. gũtwĩra atĩrĩ, nĩ ekũgwetete ũhoro wa bottom up. Rĩu marenda gũtua nĩ itonga marongerera, no itonga citigũ feel effect, mara transfer tax ĩyo kwĩ Wanjikũ. Toruo ngone ni mwenye tourism industry ni ndirathondeka ngari ici ĩ, no ngari ni ndirahuthira ni waihura ni arenda gutwara family yake nja, ni arenda koguo niwe urahuthira, niwe consumer, na we consumer igoti riri ndoka ndaguikiria igoti riu, koguo we niwe uracabatinie. Okay. Koguo matigatwire atiriri marabinya are na ngo na mete njurie kiuria giki mbere ya ona ta inyuĩ nĩ mũrĩ nginya ambunge rĩ. Ehe. Ũyũ ti wĩra wa ambunge. Tumeraga ta experts ta riu ni tuoka haha twamera no makinya haria ai ndigacokerera ngwirire uhoro wa tumbocrats mathi haria mundu agakorwo na personal interest, reke ngwire mundu agakorwo na personal interest makarega kuga uria turamera undu uria ungiteithia Wanjikũ, mageka uria uramassage igo yao kana uria uramakenia, makaga gwika uria Wanjikũ arenda. Na nyambe njurie kiuria giki atiriri, tugithomithia ciana kirathi ni tumeraga atiriri, ni ngoragwo lecturer wa taxation, ni tumeraga atiriri government ni geragia go protect local industries, maka increase import duty niguo andu matige ko import muno, andu ma consume indo iria cirathondekwo locally. No ino itu ndarora kwanza finance bill ndarora kuma haria nginya ngikinya haha thi ndiraigua already ni ndakarire tondu ona ta go kill mara kill our local industries badala ya go support local industries. Kibaki aingira, reke ndikie na statement ino ĩ, Kibaki aingira anyitanire na manufacturers, na nikio urona hindi ya Kibaki ni ahotire kugarura economy very fast. Anyitane na manufacturers aikare thi nao aki empower nginya bengi, ugithiururuka waihura wathiaga ugakora tu tent mukiheo loan ni bengi. Riu ni watwira nowe watuthomera watwira bengi ndirahe andu mbeca niki ni wamera. Number 2, wona wahe wa empower manufacturers ri cost of production ya thie thiri uguo niguo nao mekwendia indo raithi cigakinyira Wanjikũ cina rai ni wekira Wanjikũ mbeca ki muhuko. No riu riria woka wabinya manufacturer ukiugaga ni itonga ũrabinya, ni itonga ũrahihinya ĩ kana ni Wanjikũ? Kiu ni kiuria kiria ndiroria thirikari. Atiriri Martin. Yes. Ngithie thuru haha na githungu gwatuika rirari ikinya bold step. Yes. No new tax introduced, massive spending thĩinĩ wa thirikari, crack down on tax cheats, atĩ na nĩ inyuĩ mũteithagĩrĩria andũ kũiya mbia. Atĩ andũ othe mũndũ enda kũiya thirikari no nginya hakorwo hena mũndũ wĩkĩte CPA. Atĩ nĩguo atĩ wakorwo kwĩ andũ atĩ nĩ wakiri na andũ aya ũramona mwaria. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ worker and private sector relief, digital economy boost, legal and administrative reforms, strategic aviation incentive. Riu icio ni sectors ito ndinaigua ta mundu hihi uragikuria mucere ta kuri handu arakihutio kana mundu urakuria itunguru kuria gwitu kieni. Riu he kiuria uririe gia growth. Yes, of the economy growth. Na kiria giratuma Wanjikũ ndakaigue growth iyo ri ni ati growth iyo ni nini muno, na niguo ona Kenya tukorwo ati andu aria me below the poverty line ni turahota ku uplift andu acio ri, no muhaka economy itu ikure na kuma 8% and above niguo ĩ Wanjikũ feel. No twacokerera inĩ kĩũria-inĩ kĩu wauga rĩ, he ũndũ ũmwe wauga atĩ there are no new taxes. No rĩu advisors rĩ, ngwĩciria nĩ andũ ogĩ mũno na maybe nĩ ma tũtigĩthomete indo ciothe icio, nĩ page nĩ nyingĩ, but kĩrĩa kanini tũthomete, the overriding idea nĩ atĩ maybe there is no new taxes, no ici cietagwo relief and exceptions, exemptions nĩ cirutĩtwo mũno. Particularly ũndũ ũmwe finance bill yũkaga kũ amend maũndũ marĩa maybe magĩkoretwo kuo under Income Tax Act. Na hena ũndũ ũmwe ũramendwo na ũyũ ũkũ affect mũno mũno pensioners aciari aitũ, atĩ a lot of reliefs na exceptions marĩ mararĩ nacio before nĩ igũka irutĩtwo. Proposal ĩno ĩngĩthiĩ through that those things nĩ cigũka cirutĩtwo. The effect ĩgũkorwo kĩ rĩu niĩ handũ ha njige save for long term rĩ, ti kaba ndĩ na no ndĩrataxwo rĩ, kaba ndĩ mbia icio ciakwa hope Wanjikũ wakwa nĩ agakĩheaga kĩ Tũrakĩrwo nĩ president atĩ nĩ arageria gũteithĩrĩria harĩ kamũtaratara ga kũiga saving. Rĩu saving rĩ, na ũngĩrora tondũ nĩ twendagia ũgĩ World Bank and others, nĩ tuonaga tũmwanjĩra gũkũ kũmũkire kũheana tũhũ. Nĩ tuonaga ta Asian countries rĩ, nĩguo ci develop ma encourage savings, na savings ci encourage-agwo kĩ nĩ atĩ waihũra mbia iria ũrona thaa ici rĩ, iga a percentage ya ũkũrũ waku. No rĩu yakorwo nginya icio nĩ irataxwo rĩ, there is no incentive yake. Wenda kũnja mwarimũ ũraritaire rĩ, kũrĩa Karatũ kana kũrĩa gwitũ watuka, mwarimũ Mbogo wa Gĩthu athomithagia mathabu, ũrenda kũnjĩra ka pension gake rĩu nĩgegũtaxwo? Mwarimũ Mbogo wa Gĩthu rĩ, proposal ĩno rĩ, proposal ĩno yahĩtũka rĩ, nĩ mekwambia gũtaxwo. By the way, nĩ hena percentage? Hena rĩrĩ, ndĩrĩ na percentage, no ĩraruta relief iria marĩ nacio. For example, ũngĩarutire mbia ciaku ci kamũmũ kana lump sum 300,000 or 600,000, ndwataxagwo. Rĩu macicoketie thĩ to 300,000. Rĩu rĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ciĩkuo ta rĩu ingĩrokera ta ũmũthĩ rĩ, no mũhaka ũkinyie mĩaka ĩyo ya 65 nĩguo ngona indo, nĩguo ũkona indo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu kũrarĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngakorwo ngĩhota gũthũgũna. Rĩu ona andũ acio rĩ, nĩ mateithagia mũno, ona SME nyingĩ nĩ ciao iria waritaya rĩ, ũgathiĩ ũkahingũra ĩgatuka. No rĩu rĩ, because ũkĩenda kũ invest thĩ, ndũgũthiĩ harĩa kĩrĩa ũcĩvĩte mĩaka ĩyo 40 ũkĩrutĩte wĩra, ũrute lump sum nĩguo ũhote kũgĩa mbia kĩ. Rĩu yatuĩka ĩyo relief ĩyo ũrarĩ nayo nĩ yakorwo ĩ thĩ rĩ, hau hakarehe kĩ sitofahamu. Twĩna Professor Peter Mureu kuma ũbathe ũnjĩrire ũthomithagia finance na economics. Nawe na wanjĩra Thomithagĩa tax. Na we na niĩ ngoragwo ndĩ accountant kũrĩa Ruiru na Martin Kamau and Associates. Yes. Rĩu ũngĩkorwo wĩ VC thĩinĩ wa university ta Kĩmũrĩ, nĩ twendaga credentials, tondũ thikũ ici andũ nĩ maraigĩrĩra marĩtwa. Mũndũ no etĩkĩrĩtwo ũguo, no oka kwaria akagweta thesis, rĩu maũndũ makwa me mangĩ. Rĩu tũgĩcokera tũgũkorwo tũkĩrora take home rĩu harĩ maũndũ maya mothe, tondũ no tũremwo, na no wega ningĩ kuga atĩrĩrĩ, reke mũmbunge onake wanyu oke agethe meciria manyu agĩthiĩ kwaria, ĩkorwo ĩrĩ representation gũkũ thĩinĩ wa mbunge, nakuo kũrĩa makaunti namo onamo nĩ wega mũmathikĩrĩrie mũno, nĩ atĩa nao marakorwo makiuga maũndũ maya rĩ, nĩkĩ nĩguo tondũ nĩ mũgĩa na ihinda rĩa kwaria siasa rĩ, ona ũhoro wĩgiĩ taxation nĩ wega mwakorwo mũkĩrũmĩrĩra. Ningĩ kũu mũtiagĩte makanitha, kwa mũhiano ĩtai andũ aya, no nĩ mũmarehe, niĩ no niĩ njĩtĩkĩrĩtio kũmeta kĩraĩ, mũkamareha na makamũthomithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, nĩguo no gĩthiĩ na mbere hihi gũkauga kana yarĩ njega kana ndĩarĩ njega rĩ, ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkiuga ĩngĩagĩra atĩa, ndũteagwo tarĩ mwaki, tũngĩthondeka atĩa maũndũ maya, tũtiũka ithuĩ atĩ kũrũa, nĩ atĩa tũngĩthondeka maũndũ marĩkũ macio hihi mangĩrũngwo icio rĩ, ona mangĩgũkorwo matarĩ mothe rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ nĩguo economy ĩno tũrerwo nĩguo ĩkorwo ĩgĩkũra. Twĩna Professor Peter Mureu, twĩna Wangechi CPA, na ningĩ ona Martin CPA, na niĩ ndikĩrĩ waihũra rĩu niĩ rĩ, atĩ niĩ taranda yakwa tu no ya kwaria, no kũracia kanua, no ti ũhoro mũgĩ. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmoni. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ rĩu menyerete kuona mami agĩtungata arĩa angĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuona agĩtungatwo. Na aratungatwo na gĩtĩo. Niĩ ndirĩ ndahotwo. Ona niĩ nĩ ngoragwo na mũtugo wa kũhotana Mr. Sharp. Akorwo nĩ ũhoro wa wĩra ũbatiĩ gũthiĩ. We rĩu ona ndũrĩ wathiĩ Mumbai. Ningĩ nĩ mũthenya ũmwe. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Ti we wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Angĩhota atĩa gũthiĩ? Wĩra wĩ gũkũ. Tũgĩcokereria mwarimũ, tondũ mathaa makwa ndĩrona mathiĩte magĩthiaga ti manene mũno. Andũ mabatiĩ kũinũkia kĩ rĩrĩa ũrathomithia ndĩndĩ hau na andũ arĩa angĩ rĩ, tondũ wena kĩndũ kĩmwe tũkoretwo tũkiuga ona kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, mwahe mũhunjia ndagĩka 20 mũkahe lecturer kĩ awangeci na arĩa angĩ ndagĩka ingĩ 20 na mũkoria ciũria, tondũ kũratuĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maheni nĩmo mathire mbere ya ma mwarimũ. Njuge atĩrĩrĩ, to nginya tũgakorwo na finance bill o mwaka. Ta rĩu mwaka ũrathirire wa 2024 rĩ, tũtirarĩ. Bũrũri nĩ ũrathire na mbere kana ndũnathiĩ? Ta rĩu tũtũmagĩra VAT Act ya 2013. Tũmaũndũ tũingĩ twĩ haha rĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno rĩ, nĩ maũndũ ma tax administration, maũndũ matarabatara finance bill. Yes. Koguo ndĩragĩire gũkorwo ho. Tũragĩire to nginya. To nginya. It's not a must. To nginya gũgakorwo na finance bill. No. Ona mabũrũri maingĩ marĩa mathiu na mbere kũrĩa Europe na America, nĩ nyendaga mũno kũgweta UK tondũ mũikaru kuo mĩaka 7. So to nginya gũgakorwo na finance bill. Ta rĩu tũndũ twa kũrũnga kũrĩa mbeca irorĩra rĩ, mathenya rĩ, tu nĩ tũmaũndũ tũngĩkwo nginya na regulations cia KRA ingĩ ithiĩ hatũkio parliament, na no hoe parliamentary finance committee. Korwo no mathi magacere bũrũri wa Ghana. Bũrũri wa Ghana wĩrĩgĩte gwĩka atĩrĩrĩ, mwaka wa 2021 makĩnyitithania business registration cia biashara na National Registration Bureau ya kũheana ID. Ona ũkĩgĩa na digital identification ya biashara. Na ndĩrakwĩra mwaka ũmwe ũgĩthira rĩ, kũnyitia biashara rĩ, tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, twĩ informal sector nene mũno, ĩyo nĩ jua kali. Niĩ ona andũ arĩa manjikaragia thĩ weekend aingĩ rĩ, nĩ a jua kali. Wenda gũikaria thĩ tondũ rĩrĩ nĩo mena indo. Ũrauga wathiĩ kana gũkũ? Ĩ gũkũ nĩo manjikaragia weekend tondũ rĩrĩ gũikara weekend kuga magakũgũrĩra indo. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ndaranyitĩrwo gĩtingĩ-inĩ tawe. Bũrũri ũkothe no manyitwo ũrĩa ũnyitagwo na nganyitwo rĩ. Niĩ nyona tarĩ kũherithio. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu andũ ũngĩrora economic survey ĩrĩa ĩraumire rĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩ nĩ 20.8 million. Wona? No over 90% rĩ nĩ anjua kari. Nĩwona? Local employment. Aingĩ marĩ thĩinĩ wa informal sector. Me thĩinĩ wa informal sector na matinyitũkagio ũrĩa ũnyitũkagio. Pay slip nĩ kĩ? Nĩ andũ anga mirioni anga nĩ cigana ithathatũ kana nĩ 1.7. Nĩ nini mũno. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, ta ikũrũka ũthiĩ haha taũni downtown ũgũre kĩndũ ĩ, ũthiĩ kũrĩha na paybill marakwĩra ũtũme namba-inĩ ya thimũ. Rĩu rĩ, parliamentary committee ya finance mafacilitatwo nĩ mbunge mathi magacere bũrũri wa Ghana, mathi mone ũrĩa Ghana ĩrekire, revenue collection ĩrarũga by 35% in one year, nĩgetha moke mahe mũrata witũ Ndiritu Mũrĩithi, chairman wa KRA, moke mamũhe ũhoro a implement. Na rĩu rĩ, No Ndiritu na nako nginya World Bank no kĩrigwo nĩ maũndũ ta macio kweri. Atĩrĩrĩ, thĩna witũ tiga Ndiritu akĩregire. Ini na thĩna witũ nĩ execution, implementation nĩguo ũkoragwo arĩ thĩna ũrĩa witũ mũnene, tondũ harĩrĩ research na nĩ twĩkĩte mabũrũri maingĩ yonanagia atĩrĩrĩ, ũngĩikũrũkia magoti rĩ, nĩguo ũrogotaga mbeca iria nyingĩ. Exactly. Nona no ti kuongerera. Rĩu rĩ, ndwambe ũthondeke economy ĩkũre, ĩkũre, yakũra rĩ, andũ ona wathiĩ kũmera haha rĩ haigana rĩ, he 5,000 rĩ, ona matirĩ ciguaga. Na ũguo nĩguo mũgathe Kibaki ekire. Ũrore ũhoro wa Kibaki akĩehera rĩ, non performing loans rĩ, ciarĩ 5%. Ũmũthĩ gũra ngathĩti page cia na thutha rĩ, ũrona o andũ magĩtahwo. Auctioneers rĩu nĩo me wĩra. Biacara iratahwo, ũgacoka ũkaringithania na rĩrĩ, marũni marĩa andũ moete bengi makaremwo nĩ kũrĩha rĩ, nĩ 683 billion. 683 billion maremwo nĩ kũrĩha nĩkĩ? Tondũ biacara ciao itirahota gũthondeka mbeca cia kũrĩha marũ. Tareke tũkuithie o mũndũ kĩnogo gĩake. Kĩnogo nĩwe nĩkĩ? Mathĩna make. Kibaki rĩ, arĩ na non performing loans cigana, Uhuru wa Kenyatta na rĩu harĩa tũrĩ. Kibaki oete bũrũri ũyũ wĩna over 30%, tondũ akorire negative growth Kibaki, hingo ya Moi, akorire negative growth, akĩoya 34 point something non performing loan, akĩehera rĩ 20 mũico wa 2012 rĩ, akĩehera rĩ agĩtiga 5%. Uhuru mwaka wa mbere rĩ ĩgĩkinya 5.18%. Uhuru akĩehera 2022 ĩrarĩ 13.9%. Wona no yarũga, he handũ yarũga nĩ ũndũ wa COVID. Nona biacara ciaremwo nĩ kũrĩha nĩ ũndũ wa COVID, no atiga ĩ 13.9%. February mwaka ũyũ tũrĩ rĩ, na ndĩraria ũhoro wa document ya Central Bank Monetary Policy Committee. Document ya Central Bank ĩrarĩ 17.2%. Non performing loans. Non performing loans. Tondũ CBR rĩ, CBR ĩ 10%. CBR nĩ kuga Central Bank rate. Na mabengi rĩ, methima nayo magĩkiuga kĩrĩa megũkombithia. Na ĩtangĩikũrũka, bengi itingĩikũrũkia percentage ya ũkombithia. But mabengi makombithia na mbia cigana thaa ici? Rĩu rĩ, bengi nĩ itiganaga. Kũrĩ igũrũ, kũrĩ thĩ. Thĩna ũcio ũngĩ rĩ, mbeca iria tũrakomba na nja rĩ, harĩa budget-inĩ tuonie nĩ tu kĩndũ, no gũkomba gũkũ rĩ, nĩkuo kũnene. Koguo rĩ, bengi ikona kaba ikombithie thirikari, ĩtondũ wona mbeca iria nyingĩ thirikari ĩgũkomba he Tondũ ithuĩ twĩ mabengi. high risk. Tondũ ndĩri twathiĩ kwamberwo atĩrĩrĩ, ũrakomba na gĩtũngũrũ gĩa kĩeni, mbura ĩngĩũka ya floods ndũngĩgetha, ũkandĩha nakĩ? Wakeci. Yes. Maitu amenye atĩa, tondũ ngwĩciria nĩ wakĩona tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, o mũkĩaragia cia ciaca iria mwĩigĩrĩire rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũrĩa ũrakũhutia thaa ici. Mũndũ ainũkie kĩ? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ngwarĩria maitũ na Wanjikũ na traders, na he kaũndũ ngwendaga kũgweta before I come to that, ndikariganĩrwo, just one minute. He kĩndũ twĩtaga agency notices, na tarĩu twĩna kesi nyingĩ mũno on the table, andũ marahingĩrwo accounts nĩ KRA. Mahingĩrwo account icio, wathiĩ kũruta mbeca ũkerwo ndũngĩruta tondũ nĩ tũnyitĩte account yaku. Ndĩmere atĩrĩrĩ, wathiĩ objection, he handũ twĩtaga objection. Magĩrĩirwo kũrekereria account yaku kwĩna kesi. Nĩ mũndũ ndona njũria kĩũria kĩu anjĩra ngwete. Koguo ndĩmwĩre rĩu njuge atĩrĩ, njĩre mami rĩu nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, mũndũ angĩmũteithia thaa ici nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ndĩgathiĩ through nĩ atongoria arĩa mwathurire ambunge anyu. Ũngorwo nĩ maratũthikĩrĩria, nĩ maratũigua na nĩ mamaindaga andũ arĩa mamathurire rĩ, makinya harĩa twamba tuga nyamũ ĩno nĩ irigo, mathiĩ matetere andũ ao, nyamũ ĩno ndĩgathiĩ through. Na ngakena tondũ nĩ njũĩ mũmbunge wakwa Gaceri namwambia kama anaangalia ufanye ile kitu. Koguo njĩre mami ithuĩ nĩ tũkũmũteithia harĩa twahota, nĩ tũkũmwĩra na public participation ya yoka rĩ, nĩ tũgũkorwo tũmũteithĩtie mũheane mawoni manyu, tondũ ithuĩ twarora nyamũ ĩno tigai kũhenio, magoti matinongererwo, mongereirwo indirectly, no mekũmũkora. Koguo ngauga atĩrĩ mami nĩ tũng'ang'ane mũno, ke tũrĩme indo mũgũnda tũhote kũrĩa nyanya citũ, sukuma citũ na kila kĩndũ, no mũgĩthiĩ gũthurana ta ũrĩa tũkwarĩtie Waihũra rĩ, rorai andũ arĩa mara mũthikĩrĩria makamenya thĩna wanyu, mũkamera magathiĩ makamũtetera o ũguo tu. Atĩrĩrĩ Martin. Yes. Atĩ nĩ hĩndĩ njega nĩ nyenda rĩmwe gũteithia Mercy. Mercy nĩwe mũtabarĩri. Ĩ na ũnjĩraga atĩ igaratai wega no icio nĩ Mercy nĩwe ũrutaga wĩra ũcio. Atĩ o kũrĩa araikara akũrie rĩngĩ tũmatharũ, ahota akorwo na kaga agaga kuku na tũnyanya atĩ ũgerie gwĩka maũndũ ũtarĩtindaga ũkĩruta ciringi kũgũra kuma na nja. Ona kĩu nĩ gĩthomo, nĩ gĩthomo. Ĩ tũmaũndũ tũrĩa atĩ hihi tũngĩkũhonokeria ciringi. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ hihi andũ mabatiĩ gũkorwo makĩũĩ? Ĩ tondũ rĩrĩ no ĩrĩhĩtũka, nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ magoti no mũrĩrĩha, tondũ wathiĩ kũnyua cai, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wathiĩ ta rĩu rĩngĩ wangĩcekwo nĩ agũtũthiĩ handũ atũbange handũ, no nginya atĩ kagoti karĩũka. Maũndũ ma mũndũ we mwene rĩu kwĩbanga, ũtatugaga atĩrĩ mbura nĩyo ira, ndũgeterere thirikari atĩ ĩkũgũrĩra itangi, na nĩ ma we nĩ ũkahũthĩra maĩ, wakorwo nĩ manyũria handa, ti thirikari. Mũndũ we mwene rĩ ekwĩbanga atĩa? Rĩu nĩ thengio mũno nĩ kĩũria kĩu, na hau nĩho ngwĩciria nĩ hega gũtigithĩkĩria, tondũ rĩu maũndũ ũroraga maũndũ ũrĩa mahana nawe ũgebanga na kĩ namo. Mũrata ũngĩ wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũndũ kwĩ wind, a lot of wind, wendaga gũkorwo wĩ flexible nĩguo onawe ũgĩ survive. Rĩu ingĩenda kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, kaba twĩke kĩndũ gĩtagwo hibernation. Ĩ ũkamba ũka reduce maũndũ marĩa ũrekaga, arabu ũgacoka ũgakorwo wĩ in a survival mode. No mũno mũno ĩ njĩtĩkĩria, ĩhĩ njĩtĩkĩria njĩre advice atongoria aitũ, njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno ona tũkĩrora budget policy statement ĩno ĩ, tũkorwo tũ reduce my expenses maya maingĩ tũkĩigĩrĩire mangĩ unnecessary na opulence. Andũ ngwĩciria ti kũrega maregaga kũrĩha igoti, no angĩkorwo ũrarĩha igoti na igoti rĩaku ũkona andũ marakĩgũra iratũ cia mirioni 2, nĩ everybody nĩ egũgĩtua ona ni ndikũrĩha. So reke tũ reduce expenses, reke tũ encourage andũ marĩhe igoti, na kũ encourage andũ kũrĩha igoti rĩ nĩ ũrĩa andũ marona. Ta rĩu ingĩkĩona bara nĩ irakwo, atĩ aciari aitũ mathiĩ thibitarĩ ndirahingũrĩrwo tũ WhatsApp group, everything is okay, ona no ndĩhe ona kĩ 60%. No rĩu ona tũrateta nĩ ũndũ wa 30% tondũ kĩ nĩ maũndũ marĩa tũrona. The other thing njĩre atongoria aitũ o tũgĩthiaga nĩ atĩ rekei tũthikĩrĩrie andũ, rekei andũ ũrĩa megũtwĩra, tondũ mũtiatongoririo mũthiĩ mũtwĩre ũrĩa tũgwĩka, nĩ mũthiĩ represent our thoughts and our aspirations. So ngwĩciria hau nĩho ngũtirihĩra. Na ũkiuga ũhoro na njuge nĩ ndakena mũno gũkorwo haha ona tũgĩcenjania meciria na mwarimũ wakwa. Rĩu ngwĩciria nĩ ekũkĩmakĩra ũmũthĩ. Na njuge atĩ ndĩkĩririkania andũ atabania mathabu kana nĩo accountants mande nĩkuo tũragĩthurana nĩ ũndũ wa ithurano ici citũ. Na makerehe we want turnout ikorwo ĩ very high nĩguo tũthure atongoria arĩa maratwĩciria. Ũmwe wao CPA Martin Kamau Mungai. Thank you. Ũcio nĩ CPA Kamau Martin. Nawe CPA wa Ngeci, nawe ũkiuga ũhoro no nginya rĩu tũkiuge ũhoro nĩguo tũkĩinũke. Niĩ toguo twauga ndĩ mũndũ mũkenu nĩ gũka na kũheo kanya nĩguo tũcĩe na Kenya mawoni maitũ kũringana na finance bill, na ngakĩmera no tũgũthiĩ na mbere na kũmaelimisha na kũmera ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũguo ngakĩmageithia mũno na ndĩmwĩre no tũgũthiĩ na mbere na gũthathaũra na nĩ megũthiĩ na mbere na kũmenya. No toguo twauga rĩ, economy yatũtwara ũrĩa ĩratũtwara wohwo mũcibi ũkamenya what next, tondũ rĩu nĩguo tũrauga twategemea atongoria aitũ rĩ, tũgũthiĩ ona mbere na gũcaba. Koguo ngauga ithuĩ ta ithuĩ tawe mũndũ kĩũmbe wĩikarie thĩ ũmenye nĩkĩ ũgwĩka, ona ithuĩ tũkĩgeragia kũmũrũĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Asante. Nĩ niĩ wanyu the real lioness wa Ngeci wa Warũĩ kuma Mwea Nyaga Kangai. Asante. Na tondũ ĩno nĩ university professor tũgĩtiriha, kwĩna kĩgomano kĩrarĩ kũrĩa Abidjan, Cote d'Ivoire, kĩgemainie na AFD Bank headquarters. Nĩkĩ kĩrathiaga na mbere tũkĩhĩtũka? Kĩroka mweri 26 mweri ũyũ nginya mweri 30 na nĩngakorwo kuo, na nĩ magakorwo magĩcagũra president wa Africa Development Bank, na position ĩyo nĩ rotational tondũ rĩu ĩrarĩ Nigeria no nginya yũke mabũrũri ma na gũkũ thĩ, na nĩ andũ atano marũgamĩte, harĩ wa Senegal, he wa Mauritania, he wa Chad, he wa Zambia ũrarĩ former central bank governor, na he wa South Africa. Ndĩreciria wa Zambia nĩ ekuoya. Na nĩ tũgakorwo tũgĩ present wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta data senior consultant. Na njĩre andũ aitũ atĩ ũrĩa njugire gũkũ no kuo itarĩhagia, heanaga ũgĩ tũhũ. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmahe ũrĩa kũrĩ. Na thirikari nĩ tũrĩmateithagĩrĩria na meciria ma ũrĩa bũrũri ũngĩkũra na ũrĩa mangĩhota kũrogota mbeca nyingĩ cia gwaka bũrũri. Thank you mũno. Tũcemanie kĩrathi mwarimũ. Nĩndacokia ngatho tuma na Professor Peter Mũrĩu kuma University ya Nairobi, ningĩ CPA wa Ngeci wa Rũĩ na CPA Kamau Martin. Hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũgũkorwo thĩinĩ wa redio ya Inooro o tũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ magoti na finance bill ĩno na maũndũ mangĩ matiganĩte. Thimo 7 thimo 3 7 na 8 thimo 3 7 na 8 rauga tiga kwĩyonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku we mwene, wĩtigĩre Jehova na wĩthemage maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya. Mũgena mũthenya mwega, ngũtware thĩinĩ wa studio A kũrĩa kũrĩ ũgĩ, na tũrĩa tũrakiugire uge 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 nĩ atĩ mũhande colored fruits. Ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ndaugire ũyũ wakahanda ndũĩ nĩ kũhanda nĩ wagakĩendia mbaũ, no ũhoro wĩgiĩ tũmatunda rĩ tũgũkĩhande. Tũcemanie hwaĩ-inĩ mũthenya wa rũciũ, tũgakorwo tũrĩ o haha ningĩ ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa rũciũ tũmĩtaga Health Thursday. Mũgĩe na mũthenya mwega.